Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Theophilus ne mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na kĩgeretio atheru nĩgetha magwe. Niĩ no nyende ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa kũgwa kĩgeranio. Wĩta mwendi Ngai, wĩta mwendi Kristo, wĩrorere mĩoyo ya andũ magĩkua, mĩoyo ya andũ magĩka ũru, na we mwene ũgakira, na ũgakira ũkamwĩrorera ũkauga nĩ hake. Bwana asifiwe. Akĩrũithio nĩ ũkarũithio. Bwana asifiwe. Tũthiĩ na mbere. 32. O ũguo taguo Mũrawi ũmwe nake agĩkinya o handũ hau, nake akĩmuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. 33. No rĩrĩ Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni, agĩkinya o hau arĩ, nake akĩmuona akĩringwo nĩ tha. 34. Agĩthiĩ harĩ we, akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, agĩgũitĩrĩria maguta na ndibei, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake mwene, akĩmũtwara o nginya nyũmba ya ageni, akĩmũmenyerera. 35. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta ciringi 2, akĩnengera mwene nyũmba ĩyo ya ageni, akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyerere. Na rĩrĩ o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩbatara nĩ ũndũ wake nĩngakũrĩha rĩrĩa ngacoka. Tũkinyie hau 35. Bwana asifiwe. Atĩ Mũrawi ũmwe
o arĩ ũgeni akĩhĩtũkĩra agĩkora mũndũ ũrĩa ũhũrĩtwo agatihangio. Bwana asifiwe. Agatihangio, akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, na akĩmuoya akĩmũigĩrĩra igũrũ rĩa nyamũ yake. Niĩ nyonaga ta yarĩ mbarathi. Bwana asifiwe. Ĩrĩa athiaga nayo. Niĩ nyonaga ta yarĩ mbarathi. Akĩmũigĩrĩra igũrũ, akĩmũtwara nginya nyũmba ya ageni. Bwana asifiwe. Na mũtwara nyũmba ya ageni. Mũthenya ũyũ ũngĩ, Bwana asifiwe, akĩruta ciringi ciake 2. Bwana asifiwe. Akĩnengera mwene nyũmba nĩgetha ahote gũtungata mũndũ ũyũ mũtuhangie, mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ gũkua, mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ kũra, na mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ gũte muoyo wake. Mũrabi ũyũ akĩruta ciringi yake atekũigua ruo, atekũrora thĩna wake, atekũrora marĩa aragerera, atekũrora nĩkĩ atigia thĩinĩ wa mũhuko wake, nĩgetha ateithie ngoro ĩno, nĩgetha ahonokie muoyo ũyũ. No hĩndĩ ithuĩ ta honoki, Bwana asifiwe, ithuĩ ta andũ moĩ Ngai, ithuĩ ta andũ marauga nĩ tũrathiĩ kwa Jesu witũ, tũtirenda kuoya ikinya nĩgetha tũteithie mĩoyo ĩrĩa ĩrora. Bwana asifiwe. Tũtirenda ũndũ ona ũrĩkũ ũhoro wĩgiĩ atĩ no tũhote gũtungata mĩoyo ĩrĩa ĩrakua kana mĩoyo ĩrĩa ĩrathira. Bwana asifiwe. Okay. Nĩgetha 36 rĩu andũ acio atatũ rĩ, ũgwĩciria nĩ ũrĩkũ wao wekire mũndũ ũcio wakorirwo nĩ atunyani o ta ũrĩa mũndũ angĩkwo nĩ mũndũ wa itũũra rĩao. 37 nake mũrutani ũcio wa watho akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio wamũiguĩrĩire tha, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgekanage o ta ũguo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Atĩ kĩoria atĩa? Nĩ mũndũ ũrĩkũ kati ya acio atatũ mahĩtũkĩire harĩ mũndũ ũcio watihangĩtio, harĩ mũndũ ũcio wendaga kũrwo nĩ muoyo wake, wekire ũndũ ũrĩa mwega? Agĩcokeria akiuga, nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha, nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, no niĩ no nyende ũmwe witũ wĩ gũkũ akorwo arĩ ũcio ũraiguanĩra tha, ũmwe witũ akorwo arĩ ũcio ũrahonokia mĩoyo, ũmwe witũ ũrathiĩ ũguo na njĩra agakora andũ mareka maũndũ moru akamera ũtiguo. Nĩtũgerei gacĩra gaka nĩ tondũ njĩra njeke nĩyo ya muoyo-inĩ, nayo njĩra njariĩ nĩyo ya rĩũrĩro. Mũini wa rwĩmbo arainire aroiga atĩ tonyerai njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesu atigire oiga nĩ ya rĩũrĩro. Bwana asifiwe. Rekei twĩgiginyanie, tũgere gacĩra gako na karĩ gaceke, tũgere gacĩra gako na karĩ na mĩigua, tũgere gacĩra gako na karĩ na kĩnyũrũranio, nĩ tondũ harĩa mbere nĩ tũigĩirwo muoyo. No twenda njĩra ĩno njariĩ, ũiyĩia wakwa arĩ na ariũ ithe witũ tũwora.
iyo niyo ya riuriro, iyo niyo ya ithiriro, iyo niyo ina miago. Bwana asifiwe. Ino niyo ina maundu maria mothe moru. No twetikira kuhiginyanira gaka gacira tuona muoyo. Bwana asifiwe. Ni undu ucio nie ni ngwenda we mwene wike kuringana na uria kiugo giatwira. Bwana asifiwe. Rekei tutuike a kuhonokia mioyo. Rekei tutuike a gukura andu ukombo-ini. Ti wona mundu na hau. Bwana asifiwe. Ti wona mundu na hau ukauga reke ke uria kwendai ihinda riake ni rireka atia. Woi ni ugacirithio na iguru. Bwana asifiwe. Ni ugacirithio na iguru. Ni ugacirithio na iguru. Bwana asifiwe. Nire no ndungi kiria ingiuga ni mundu amenye uria etitwo nigetha eke. Bwana asifiwe. Nigetha twite horo wa muhunjia ucio ungi no nyende turugame ithenya na nigetha tuthaithe Ngai uhoro wa gutwendithia gutura tumenyereire mioyo. Turugame ina iguru tuheo worship imwe nigetha tuthaithanirire ngoro citu kwenda Ngai muno makiria. Ngoro yakwa nishingia gutire tigawa jaragiri kanjera gatere mole nekikaya nigonyo evega igoro ramodo Gari, weka maragania, uyuri kena, nani kyo koro yawa, eyo ira, ekano, nekomanya denawe, memuno, igoro. Ira Ngai ni ukwenda gutuika wa gukorwo ugikata uria kiugo gia gukira. Akorwo ni gugukania gia gukania ni ukwenda gukanika. Akorwo ni gukwira gia kwirogere njira iria njega, mwire ni ukwenda kugera njira iyo njega. Mwire ni ukwenda gukorwo ta murabi ucio aratuika wa guthaitira mioyo iria irora. Ucio aratuika wa kumenyerera ngoro iria hinyiririkite. Thank you Ngai witu. Thank you kigongona kiama ni tondu we wi Ngai.
nĩ twagũtĩĩa gwatwaningio na twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thengio kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai ithe witũ, nĩgetha Jesu witũ kũngĩkinya nĩ gũgũtukania tũkanie tũkanĩke Ngai ithe witũ. Jesu witũ kana nĩgetha ũtuĩke wa gũteithia ngoro citũ gũkwenda mũno makĩria Ngai ithe witũ, kana nĩgetha ũtuĩke wa gũtũririkana ũkamũthĩnjĩri mũnene, na nĩgetha ũtuĩke rĩu wa gũtũiguĩrĩra tha Jesu witũ, na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo twĩtamũra wĩ Ngai ithe witũ, na nĩgetha tũhote gwĩka kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatuĩka gĩa gũtwĩra. Thengio kĩgongona kĩama nĩ tondũ we wĩ Ngai, twakũgoca twagũtĩĩa twakũnenehia Ngai ithe witũ, gwatwaningio na twakwambararia tũgĩeterera kuona ũtugi na ũthini waku Ngai ithe witũ, kũngĩkinya nĩ tũgwĩka ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai, twakũgoca twakũnenehia twakwambararia twakũtũgĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thana ũtugi nĩ ciaku, riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai ithe witũ, gĩũke nĩgetha ũtuĩke rĩu wa kũgomana na maroho maitũ Jesu witũ, na nĩgetha twĩke kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ kiugo gĩaku Ngai ithe witũ gĩatũteithia gũtũkania na gũtũkwĩra Ngai ithe witũ. Thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai, twakũgoca twakũnenehia gwatwaningio na twakwambararia Ngai ithe witũ. Thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tukiarika our pastor Esther nĩgetha atwĩtware hau hangĩ. God bless you. Tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai Baba, tukiuga nĩ thengio Mwathani nĩ hau ũtũkinyithĩtie. Thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie nginya thaa ici Mwathani tũrenda kũigua kiugo gĩaku Ngai. Thengio nĩ gũtũtongoria, twahoya rũirigo rwa Roho Mũtheru ũtuĩke hamwe na ithuĩ Ngai, ũtwarane na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai, kĩrĩa gĩothe tũgũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ twaneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Esther, nĩ honokete na ngĩenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka, na makĩria mothe nĩ ũndũ wa kũndũĩrĩra. Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, ti ũndũ wa kawaida kũraha mawĩko make. Nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũguo. Nĩtũkũikara thĩ nĩguo tũigue kiugo. Kiugo gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, tũkwanjia hau chapter 1. Nehemia chapter 1, tũkwanjia hau ĩmwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa Ngai ati we are the chosen generation that God has given us the power to declare his words, na mawĩko marĩa tũrĩkaga na mathiĩre itũ ĩtongoragio nĩ Ngai. Tũkwanjia hau ĩmwe. The words of Nehemiah the son of Hekaliah, it came to pass in the month of Chilev, in the 20th year, as I was in Shushan, the citadel. Kamwari gake kauga atĩrĩ, that Hanan, one of my brethren, came with me from Judah, and I asked them concerning the Jews who had escaped, who had survived the captives, and concerning Jerusalem. Kamwari gagatatu. And they said to me, the survivors who were left
from the captives in the province are there in great distress and reproach. The wall of Jerusalem is broken, and its gates are burnt with fire. Haha gahanania Hanan na maundu maria turona thaa ici, maundu maria turona magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, atĩ ithuĩ amũre, ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai na tũkahonokio, ithuĩ nĩ ithuĩ tũronio maũndũ marĩa moru marathiĩ na mbere na kũu nja. Ndũmĩrĩri ĩgatũkinyĩra o ta ũrĩa Hanan erire Nehemaya atĩ andũ kũrĩa Jerusalem nĩ makoretwo dispersed na makahũthio mũno, na nginya rũthingo rwa Jerusalem it has also broken down and it gets burned with fire. Atĩ rũthingo rwa Jerusalem nĩ rũrĩkĩtie kũmomoka na ihingo cia Jerusalem igacinwo na mwaki. Gahanania the Jerusalem wall na ihingo ici na maũndũ marĩa marekĩka ihinda ta rĩrĩ. Gahanania maũndũ na marĩa marekĩka ta thaa ici. Nĩ tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Andũ kũragana, ũtongoria ũrĩa ũrathiĩ na mbere, andũ makoherera njĩra-inĩ cia Ngai, magathiĩ gwĩkenia o enyewe. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrerwo nĩ Hanan ta ũrĩa erire Nehemaya atĩ rũthingo rwa Jerusalem nĩ rũmomoku na gate cia Jerusalem igacinwo na mwaki. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũronio ihinda rĩrĩ atĩ kwĩ maũndũ moru marathiĩ na mbere. Twathika mũhari gakana ĩkauga atĩrĩrĩ, so it was when I heard these words that I sat down and wept and mourned for many days. I was fasting and praying before the God of heaven. Kiugo gĩgatuonia atĩ rĩrĩa tũrona maũndũ magĩthiĩ ũrĩa matagĩrĩire, twagĩrĩirwo tũgathiĩ mbere ya Ngai, tũkehinga nĩ ũndũ wa bũrũri, tũkehinga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru marathiĩ na mbere. Ti ihinda rĩa gũcũthanĩrĩria atĩ ũhoe haku, nĩ ihinda rĩa kũrũgama tũhoere okorwo nĩ bũrũri, tũhoere maũndũ marĩa moru marathiĩ na mbere, okorwo nĩ njũragano, okorwo nĩ adultery, maathani marĩa Ngai aheanĩte matarabuatwo. Nĩ ihinda ritũ tũrũgame ta andũ a Ngai, tũhoe, twĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩguo tũhoere acio mena kũu nja, na tũhoere maũndũ mau makorwo magĩtuĩka ma gũthira. Kamũhari ga gatano gakauga atĩrĩrĩ, and I said, I pray, Lord of heaven, O great and awesome God, you who keep your covenant and mercy with those who love you and observe your commandments. Haha arahoya Ngai ũrĩa mũhingia wa irĩkanĩro, no tũkona akauga mũhingia wa irĩkanĩro kũrĩ arĩa na and mercy, na ũrĩa wĩiguagĩra tha arĩa mamwendete na mahingagia ciĩranĩro ciake kana maathani make. Koguo ũkĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa kũhoera okorwo nĩ ta bũrũri kana marĩa moru marekĩka, no nginya ũkorwo nĩ wendete Ngai na nĩ ũhingagia kũringana na ũrĩa agwathaga. Nĩ ũthomaga kiugo gĩake no ũgabuata maũndũ marĩa augaga. Kamũhari ga gatandatũ, please let your ear be attentive and your eyes open, that you may hear the prayer of your servant, which I pray before you now and day and night, for the children of Israel, your servant, and confess the sin of children of Israel, who we have sinned against you. Both my father's house and I sinned. Haha Nehemaya akarũgama ithenya-inĩ rĩa ta bũrũri, akauga atĩ nĩ twĩhĩtie mbere yaku, ona nyũmba itũ, ona ithuĩ enyewe nĩ twĩhĩtie mbere ya Ngai. No akamwĩra atĩ narĩ korwo watũigua na ũhingũrie maitho maku. Kamũhari ka mũgwanja, we have acted very corruptly against you and have kept the commandments, the statutes, nor the ordinance which you commanded
your servant Moses. Kamuharika inyanya, remember, I pray, the word that you commanded your servant Moses, saying, if you are unfaithful, I will scatter you among the nation. Gakeda, but if you return to me and keep my commandments and do them, though some of you were cast out to the farthest part of the heavens, yet I will gather them from there and bring them to the place which I have chosen as a dwelling for my name. Haha akera Ngai ati nitwihitie na tukaga guthingata mawatho maria waheire Musa tufuatage, nitwagite gukorwo athingu mbere yaku, no riri ati uria we niwe werire Musa ati tungiga gucokerera na twike kuringana na mathani maku, yet I will gather them from there and bring them to place which I have chosen as a dwelling for my name. Nyoga tushokia gwaku kuria we wicaguriire. Now those your servant and your people whom you have redeemed by your great power and by strong hand. Akamwira, ici nĩ ndungata ciaku iria we ũkũrĩte na hinya waku mũnene na guoko gwaku kwĩ hinya mũno. Oh Lord, I pray, please let your ear be attentive to the prayer of your servant and to the prayer of your servants who desire to fear your name, and let your servant prosper this day. I pray and grant him mercy in the sight of this man, for I was the king cupbearer. Ndũmĩrĩri ĩrĩa nyuma nayo mũthĩ nĩ atĩ tũrũgame ithenya-inĩ tondũ amũre nĩ Ngai. Tũhoere maũndũ marĩa marekĩka na nja nĩgetha Ngai atuohere, tondũ tuona atĩ tũngĩmũcokerera na tũbuate maathani make nĩ agũtũcokia nyũmba-inĩ yake, na nĩ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩ gĩkeno, kwĩ favor, kwĩ riri ũrĩa mũndũ ahumbagwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo tũngĩmũcokerera nĩ tũrĩonaga maũndũ manene na ma kũgegania. Tũthingate ũthingu na ũtheru nĩguo ona twatua kũhoya okorwo nĩ kwĩhinga kana kũhoera marĩa tũrahoera agatuĩka wa gũtwaranaga hamwe na ithuĩ na agatuĩka wa gũtũhingĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa nyuma nakĩo, na Ngai amũrathime. Unegera the coordinator na kiendelee kuma hau. Welcome. Makofi mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Muri arathime. Ni murathimitwo. Haleluya. Ona ndi murathime. Icio nĩ ndungata cia Ngai na kiugo kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wao ti kiugo gĩa gwĩtungĩra, nĩ kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa ndĩraigua kiugo kĩu marakorwo makĩarĩrĩria kana makĩaria igũrũ rĩakĩo, nĩ ndĩragĩciria na ngagĩthuthuria na ngaigua gĩkĩhutia, ona ngwĩciria no gĩrakũhutia. Bwana asifiwe. Harĩ ndungata ĩrĩa kũrũgamĩte mbere gĩtungata ikiuga we nĩ itemi rĩrĩkũ ũnyitaga hĩndĩ ĩrĩa wakora handũ hainamĩte. Hihi ũtungata waku rĩ, we ũtungataga atĩa? Bwana asifiwe. Arĩa metegũkinyĩte tũgũthomete Luke 10 kuma hau 25, na kiini kĩa ũndũ ũrĩa kiuma atĩ we nĩ itemi rĩrĩkũ ũrĩ wanyita. Hihi mũrigo waku rĩ, ũrĩ wa gũkorwo hana atĩa?
hihi ndugakorwo wa ukoreta mundu uria wakorete mundu ebara ikinya riria oire ya gutungata mundu uria. Bwana asifiwe. We ni undu uriku uri wagerio naguo ukahotana? Ni mundu wonire aterukiirwo? Bwana asifiwe. Ni mundu wakorire muhutu? Bwana asifiwe. Wamuteithirie atia? Kiu ni kiuria. Bwana asifiwe. Wiurie no menye ni ha urora. Bwana asifiwe. Ndugate Hagai Esther, Bwana akubariki sana na ni undu wa kiugo kiu warikia wa guturathima nakio, na ona no ndeyuria ciuria thiine wakwa na ndoria kana ni ndugamite ithenya-ini. Bwana asifiwe. Uguo nawe ndugetikire kurugamirwo ni mwenzako, ona we rugama ithenya-ini riria ririaku. Mwathani agocwo. Ona niĩ nĩ ngũrũgama rĩrĩa rĩrĩakwa nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩ mũtugi. Bwana asifiwe. Bwana pigiwe makofi. Nĩ gũkena ndĩrakena rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake na hinya wake uria wi thiini witu. Bwana asifiwe. Ti ati ni hinya witu utumire tukorwo twi haha. Bwana asifiwe. No ndirakenera hinya wa Ngai. Bwana thia gocwo. Uguo nikio ndiramugoca ona kumwinyihiria. Tugithii na mbere na mathaithana kwendaga praise and worship maumire ya mbere tuhindiria mathaithana. Bwana asifiwe. Tukukira na maguru maitu nigetha tuthie na mbere na guthathaiya. Hallelujah. We worship you, Jesus. We honor your holy name, O God. We say there's no other God like you, Jesus. You deserve all the glory. You deserve all the adoration, O God. There will be no other God like you. There will be no other faithful God like you, Jesus. Wewe ni mwaminifu kila wakati. Wewe ni mwaminifu kila saa, Mfalme. Asante kwa neno lako Jehova, Mfalme. Umetufunza tuwe majirani wema, Mfalme. Umetufunza kuwatenda wengine mema, Mfalme. Umetufunza kusimama mwanyani, Mfalme. Help us to stand in the gap, O God. Tusaidie kusimama katika mwanya, Mfalme. Katika kazi yako kusionekane mwanya wowote, Mfalme. Help us to fulfill your promises, O God. Help us to fulfill your word, O God. Tusaidie, Mfalme mwema. Tusaidie tusisahau yale umetufunza asubuhi ya leo, Mfalme. Tusaidie kusimama na neno lako, Mfalme. We worship you, Jesus. Thank you for speaking unto us, O God. We adore you, my Father. We say there's no other God like you. Wewe ni mwema, Mfalme. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, nakuinua,
kuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu.
Umetukuka juu ya miungu yote mfalme. Umeinuliwa juu zaidi Baba yangu. Hakuna mwingine kama wewe mfalme. Mungu wangu mfalme, wewe ndio ninainua asubuhi ya leo mfalme. You are the one that I worship, oh God. You are the one that I adore this morning. You are the one that I glorify, oh God. Sina Mungu mwingine ila tu ni wewe mfalme. Sina Mungu mwingine ila ni wewe Baba yangu. I worship you my Father. I adore your holy name, oh God. Asante kwa matendo yako Baba. Asante kwa maana umetukuka ndani ya maisha yangu. Asante kwa maana umenipigania Baba yangu. Jehovah my Father. Other people may their gods, oh God. Lakini wewe ndiye Mungu wangu nitakayeitwa mfalme. Wewe ndio unanipigania vyema mfalme. Wewe ndio unafunza viganja vyangu vita mfalme. I worship you my God. Wewe ni mwema mfalme. Matendo yako ya ajabu mfalme. Matendo yako yanishangaza mfalme. When you say yes, oh God, hakuna anayeweza kupinga mfalme. Ukiinua na hakuna anayeweza kushusha mfalme. Ukibariki hakuna anayeweza kulaani Baba yangu. Wewe ni mwema kila wakati mfalme. Wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako mfalme. You know the command, oh God. When you say yes, Jehovah God, utavyosema ndivyo unavyofanya mfalme. Ubadiliki Baba yangu mfalme. You are faithful, oh my God. You are worthy, Jesus my Father. Netwa kwa bala ya Jehovah God. Netwa kote ya Jehovah Mozamaki. Newagele ila Jehovah my God. Sifa na utukufu ni zako mfalme. Umesema mfalme Mungu wangu, that we come in our house with thanksgiving in our hearts, oh God. Pokea sifa za mioyo yetu mfalme. Tumekuja kusema ni asante. Tumekuja kusema wewe ni mwaminifu. Tumekuja kusema hakuna kama wewe. Tumekuja kusema wewe ni mwema dadi. Tumekuja kushuhudia mfalme matendo yako ya nguvu. Tumekuja kushuhudia Jehova mfalme nguvu zako ndani ya maisha yetu mfalme. Wewe ni mwema mfalme. Wewe ni mwaminifu mfalme. I never knew that you love us this much, oh God. I never knew that you would favor me this way, oh God. Ni kwa wema wako mfalme. Ni kwa nguvu zako Shaddai. Ni kwa neema tu mfalme. Ni kwa nguvu zako Jehova. Thank you Jesus, oh God. Thank you my Father. Hatukustahili lidima, lakini kwa uwezo wako mfalme, kwa nguvu zako mfalme, kwa mkono wako tu mfalme, umetufanya sisi kustahili, umetufanya sisi kufaa mfalme. Ni kwa nguvu zako Shaddai, ni kwa wema wako Ridi. You are worthy my Father. Umetukuka mfalme mwenye enzi. Wewe ni mwema mfalme. Sijaona kama wewe. Sijaona mwenye nguvu kama zako Ridima. Ninakuhimidi kwa wema mfalme. Ninakuhimidi kwa nguvu zako mfalme. Jehovah my God, what shall I render unto you, O God? What shall I give unto you my Father? Iwe sawa na yale umenitendea mfalme. Iwe sawa na yale umetutendea mfalme Mungu wangu. Pokea sifa hizi bidima. Pokea sifa hizi mfalme. Unaweza Redeemer God. Unaweza mfalme. Pokea sifa za mioyo yetu mfalme. Umetupigania vita mfalme. Umetupenda wakati hatukustahili. Umetutoa maridadi. Umetuwezesha mfalme. Tunasema ni asante mfalme. Tunasema ni asante Jehova mfalme. Umekuwa pamoja nasi mfalme. Walipotutoroka marafiki, umekuwa pamoja nasi. Jamii ilipotutoroka mfalme. We worship you Jesus, oh God. Asante kwa wema wako. Wewe ni mwema kila saa mfalme. Wewe ni mtakatifu. Yeah.
makofi mazuri. Mwathani agocwo. Tugacokeria Ngai ngatho tondu wa utugi wake munene na gutuhotanira ona rithi ucio atuika wa gutuhe rucine ruu rwa umuthi. Tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ni Ngai mutugi na ni Ngai mwihokeku. Tugacokeria our bishop ngatho ni undu wa gutuhe kanya ona ihinda riu gutungata. Uguo Ngai wa muoyo akurathime. Uguo tukiehera tukinengera ndungata Ngai ithie na mbere. Ngai wa muoyo murathime na mwike wega. Amen. Hallelujah. Nĩ njega. Mwathani arogocwo. Rekei tũrathime ayuthi aitũ. Tondu wa tha ciaku na nĩ tondu wa ũtugi waku Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbeũ njĩthĩ. Nĩ wega nĩ tondu wa kwĩrutanĩria kwao. Nĩ wega nĩ tondu wa kwĩhotha kwao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twamaneana harĩ we Mwathani, harĩa matangĩkinyĩrwo nĩ thũ, harĩa matangĩkinyĩrwo nĩ mũcukani. Na tondu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wendete ũnyinyi, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu twĩhokera ũnyinyi ũyũ moko-inĩ maku. Twakwĩhokera ũirĩtu wa ciana ici moko-inĩ maku. Wanake wao twakwĩhokera moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ kũmahotithia kũrũgama kĩgongona-inĩ ona kũmahe karĩnji ĩno. Jehova ũrotwarana hamwe nao. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga marathime Ngai. Ũmarathime mũrĩithi mwega. Marathime mũrĩithi mwega. Marathime mwene thayũ. Marathime mwene riri. Marathime mwene ũhotani. Marathime we Ngai ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ. Ngai ũyũ ndĩmwendete Mwathani na ngoro nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũrĩa niĩ hunjagia ndĩmwendete. Ngai ũrĩa niĩ hunjagia ndĩmwendete. Ngai ũrĩa niĩ hunjagia ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũinagĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũrĩa tũhunjagia tũmwendete. Ngai ũrĩa tũhunjagia tũmwendete. Ngai ũrĩa tũhunjagia tũmwendete. Tũmwendete
ũrĩa tũhoyaga tũmwendete, Ngai ũrĩa tũhoyaga tũmwendete, Ngai ũrĩa tũhoyaga tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo tũkwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo tũkwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo tũkwambararia nĩ kũmwenda, nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmwĩnyihĩria nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwĩnyihĩria nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwĩnyihĩria nĩ kũmwenda, nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete, Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete, Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tũhonagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tũhonagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tũhonagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo tũkũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Na nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete, Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete, Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo tũkũmũinĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo tũkũmũinĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo tũkũmũinĩra nĩ kũmwenda, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tũhoyaga tũmwendete, Ngai ũyũ tũhoyaga tũmwendete, Ngai ũyũ tũhoyaga tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tũinagĩra tũmwendete, Ngai ũyũ tũinagĩra tũmwendete, Ngai ũyũ tũinagĩra tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ gitagĩra tũmwendete, Ngai ũyũ gitagĩra tũmwendete, Ngai ũyũ gitagĩra tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tũtũragia tũmwendete, Ngai ũyũ tũtũragia tũmwendete, Ngai ũyũ tũtũragia tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tũhonagia tũmwendete, Ngai ũyũ tũhonagia tũmwendete, Ngai ũyũ tũhonagia tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tũhonagia tũmwendete, Ngai ũyũ tũhonagia tũmwendete, Ngai ũyũ tũhonagia tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa irathimo tũmwendete, Ngai ũyũ wa irathimo tũmwendete, Ngai ũyũ wa irathimo tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete, Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete, Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ rathimaga tũmwendete, Ngai ũyũ rathimaga tũmwendete, Ngai ũyũ rathimaga tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩwe tũgũtũgĩria nĩ kũmwenda,
niwe tũgũtũgĩria nĩ kũmwenda, niwe tũgũtũgĩria nĩ kũmwenda, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda, niwe tũkũrũgĩra nĩ kũmwenda, niwe tũkũmwendera nĩ kũmwenda, niwe tũkũrũgĩra nĩ kũmwenda, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa, na tũkĩmugĩre ngemi nĩ kũmwenda, tũkĩmugĩre ngemi nĩ kũmwenda, tũkĩmugĩre ngemi nĩ kũmwenda, tũmwendete Mwathani na ngoro yake. Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete, Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete, Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yake. Ngai ũyũ tũhithaga tũmwendete, Ngai ũyũ tũhithaga tũmwendete, Ngai ũyũ tũhithaga tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yake. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo Mwathani na ngoro yakwa, na nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ ũhonetie ndĩmwendete, Ngai ũyũ ũhonetie ndĩmwendete, Ngai ũyũ ũhonetie ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ngũmũgĩra bu nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũgĩra bu nĩ kũmwenda, na ndũroiga bu na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Amen. Wĩhũrĩre rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie, we nĩ wendete Ngai ũyũ. Bwana asifiwe. Mũrangĩri eragwo angĩkona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũgeka atĩa? Ũkamũcokere. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha na aromũtũria wega-inĩ wake, na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndamathia, ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ niĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa ciana ici, mĩbango yothe kũbangĩtwo nĩ ndaimono nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndametĩria authority, ndametĩria ũhotani, ndamahitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, ndamahitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha ũyũ ndahitha moko-inĩ maku Mwathani, ũrĩithie ũtungate na ũmenyerere. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie nakĩo. Saitani thikĩrĩria. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga, mĩbango ĩrĩa ũbangĩire wĩra ũyũ nĩ ndamĩbangũra, mĩbango ĩrĩa ũbangĩire kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩbangũra, mĩbango ĩrĩa ũbangĩire athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ndamĩbangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ,
nikio twakurugira na twoiga wi mutheru nikio twakwambararia na twoiga ni uri hinya twambararia moko maitu na iguru twoiga we niwe Ngai witu na twoiga we niwe hotani witu we niwe Ngai wi hitho witu ritwa riaku rirotugira tugitire Mwathani turuwirire Ngai tuhotanire maundu-ini mothe maundu maria mathugunditwo maguthukia na kugoithia na kungaura kuria mathugundeirwo ni ndamahotomia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaharagania wira wothe wa nduma ndaharagania mothamaki mothe ma nduma ndaharagania wira wothe wa mundu wina mwiri na thakame ndambararia wira waku Ngai ndakwira wirutire ni tondu ni uri tha wirutire wira waku ni tondu ni uri hinya wirutire wira waku ni tondu ni uri uhoti wirutire wira waku ni tondu ni waku wigocithia naguo muriithi mwega twetigithukania na mirimo ya daimono twetigithukania na mitino ya daimono twetigithukania na ikuo cia daimono twetigithukania na uru wothe wa ndamathia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen no hurire Jesu witu ruhi rwega na uge amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tuikare thi na tuingire thiini wa ibuku ria Thaburi 34 na aria mena kuria thutha mokoke uguo giti giki kiha mbere ni giaku na gitikae gukumakio gigiikarira. Umuthi ni muthenya wa yuthi na githe muini wa rwimbo ndoigire ndakinya kuu ndakori ndakora agituika mwana korwo undu utuike nduma nijui wega ucio ti wendo waku ucio ni wendo wa uria rugendo ruru rwakinya muthia nijui wega nigakena muno maitho makwa ni makionera niria nderirwo ngionera irikanira ciothe ni ikaiga cia andu aria athingu mature na thayu ngoro-ini ciao iurukite rugendo ruru rwakinya muthia nijui wega nigakena muno maitho makwa ni makionera uria nderirwo ningionera irikanira ciothe ni ikaiga cia andu aria athingu mature na thayu ngoro-ini ciao iurukite Mwathani wakwa njakaniria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana maiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa ciagerioru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana irikanĩra ciothe nĩ ikaiga cia andũ arĩa athingu mature na thayu ngoro-inĩ ciao iurukite nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna
urigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ũgwete kĩoto, waragia kiugo gĩkahotana. Bara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona gwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Gakinya kũu ndakorire aira, na ningĩtuĩka ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Haleluya. Te nyũmba ĩno yaku wakire na kĩ? Urigicĩirio nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Urigicĩirio nĩ kĩ? Toigai na hinya. Urigicĩirio nĩ kĩ? Kwĩ mũragani ũkaga oigĩte nĩ mũragani? Aca. Githĩ ti kwĩhitha ũkagehithĩte? Nĩ ndarega yuthi yakwa kũragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩkĩo ndoka ihenya. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndokĩra nĩ nyambaga kwĩrorera makanitha ũrĩa marathiĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe nderoreire kanitha wa Gĩthũrai 44 na nĩ Pastor Monica warĩ kuo. Ngai akĩndeithia njikarĩte hau thĩ ndarĩ njũke gũkũ, ngĩona roho ũrĩa waingĩra kuo nĩ roho wa gĩthagathago, na wĩharĩirie no kebanga no keyarĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo njũkagĩra tene ngahingũrĩra TV icio nyone ũrĩa kũrathiĩ na mbere makanitha. Ndacenjirie hau hau. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio nĩ marumire Pastor Monica mũno, ngĩmwĩra ndũkamake, ũsijali. Tondũ ndakinya kuo gũtirĩ mũndũ waheirwo nginya mũgeni, metagĩrĩra maheo nginya ageni kĩ, nĩgetha mone harĩa megũkumbatũria, megũkumbatĩra kanitha. Ngiuga wasipewe na gũtirĩ mũgeni ũgwĩka atĩa. Rekei ndĩmwĩre ndĩrona kĩndũ kĩega ta kũrĩithia wĩ thĩinĩ wa roho. Mũrĩithi angĩona nyamũ ĩgĩũka kũrĩa mbũri, nĩ ahotaga kũgitĩra rũũru rwake, na akahota kũrũmenyerera mũno, na akahota kũrũgitĩra mũno nĩ tondũ wa rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩgetha tũkinyie haha, nĩ tũĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkoragwo ĩrigicĩirio nĩ oragani. Oragia kĩroho, aninani, ahukithia, arĩa matendagĩra wĩra wa Ngai wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 34 kamũraini ka mbere, na tũrathoma twĩ yuthi ithuothe. Githĩ tũtirwo twakinya kũu tũtuĩke kĩ? Wakora ciana ũtuĩke kĩ? No harĩ handũ nyenda gũcenjia. Hagũkoma ndũgako, hagũkoma ndũgeke atĩa? Ndũkae gũkoma. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, mũtigecirie gwĩ thayũ, mũtigecirie gwĩ gĩkeno, mũtigecirie nĩ kũrĩa na kũnyua, no nĩ ihinda rĩa andũ kwarahũka na kũhoya Ngai mũno, na kwambararia Ngai mũno, na gũtĩithia Ngai, tondũ Saitani akoragwo aharĩrĩirie maũndũ moru. Saitani aharagĩrĩria wĩ ũconoke, Saitani aharagĩrĩria niĩ njonoke, Saitani aharagĩrĩria maũndũ moru igũrũ rĩa ũtũũro waku. No nĩ tondũ wa gũteithio na kũrĩithio nĩ Ngai ũrĩa twendete, na akaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩrĩa waguũrĩrio wona ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kwambararagia Ngai, na nĩ wega kũgocaga Ngai,
na nĩ wega gwĩtigagĩra Ngai. Ciana ici nĩ iraruta wĩra mũritũ. Tarĩu Friday marĩ gũkũ kesha, half kesha nĩguo ndaiguire makĩmĩta, na makerutanĩria mũno, no ndingĩtĩkĩra more kana mathire. Mwathani arogocwo. Tondũ ũrĩa werutanĩria ũtungata-inĩ ndũgecirie kĩrathimo kĩambagĩrĩria hau. Nĩ mbara ĩkaga atĩa? Nayo mbara ũngĩmenya mũrũĩre wa mbara, thaburi ĩtwĩrĩte Ngai nĩ egũtũruta mũrũĩre wa mbara na nĩ ekuonia ciara citũ ndathano. Ti ũthiĩ ũgaturĩinwo na gũkũ gũikia rithathi, nĩ gũikara maru-inĩ ũrutwo mũrũĩre wa mbara. Bwana asifiwe sana. Ũrutwo mũrũĩre wa kĩ? No kĩrũa mbara wĩ mũthuri ũrũagĩrĩra nginya ciana, ũkarũĩrĩra mũtumia, na ũkarũĩrĩra nginya na andũ arĩa mũgĩtanĩtio nao. Na ithuĩ Ngai nĩ atũteithie tũmũgocage hĩndĩ ciothe, tũmwambararagie hĩndĩ ciothe, na tũmũtĩithagie kũrĩ kwega na kũrĩ kũũru. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 34 kamũra-inĩ ka mbere, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na kahoma kau karoka gagĩthiĩ na gokaga ndanjia gũthoma kiugo. Nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hingo, gũtirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Toigai thutha wakwa. Nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gũtirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Tatigai kuogora. Tatigai kuogora. Nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Mwathani arogocwo. Kanua kau gaku gũtirĩ hĩndĩ gatarĩ kumagia Ngai. Ona ndũrĩ mũcerere nĩ gũkumia Ngai. Ona ndũrĩ mũcerere nĩ kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndũrĩ mũcerere nĩ kũgatha Jehova. To tũrĩ mũgathaga hĩndĩ ciothe. Tũrĩ mũgocaga hĩndĩ ciothe. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩega, ariũ na arĩa ithe witũ, ta gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai ũmũgoce, ta gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai ũmwambararie, ta gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai ũmũtĩithagie mahinda marĩ mothe. Daudi akiuga nĩ arĩgathaga Jehova ona rĩrĩa ruo-inĩ, ona rĩrĩa thĩna-inĩ, ona rĩrĩa hatĩka-inĩ, ona rĩrĩa gwĩ kwega na rĩrĩa gwĩ kũũru. Akĩanĩrĩra akiuga nĩ ndĩrĩgathaga Jehova hingo ciothe, nĩ ndĩrĩambararagia Ngai ũyũ. Gaka kanua gakwa gatikuma rwĩmbo-inĩ ruo rĩo rĩ hinya, gatikuma rwĩmbo-inĩ ruo rĩo rĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Ng'aragu ĩgĩe, thĩna ũgĩe, mbura ĩgĩe kana riũa, nĩ ndĩrĩgathaga Jehova mahinda marĩ mothe. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre ona niĩ nduĩte matua ma kũgathaga Jehova hĩndĩ ciothe. Ona andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online mũtiuge ũguo, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona inyuĩ mũtue matua mega na marũmu ma kũgathaga Jehova hĩndĩ ciothe, ma kwambararagia Jehova hĩndĩ ciothe. Mũtue matua mega na marũmu, kanua kanyu gakumagie Ngai ũyũ, tũnua twanyu tũkumagie Ngai wa igũrũ, na mũgĩe na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Daudi akiuga nĩ arĩgathaga Jehova o hingo ciothe. Ũguo naguo nĩguo na ithuĩ tũkuuga nĩ tũrĩgathaga Jehova rĩrĩa kũrĩ riũa, rĩrĩa kũrĩ ũtheri, rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ heho, rĩrĩa kũrĩ mĩrimũ, ona rĩrĩa kũrĩ hinya wa mwĩrĩ, nĩ tũrĩgathaga Jehova. Mwathani arogocwo. Kanua gaku keherie njuko-inĩ, kanua gaku keherie irumi-inĩ, gakorwo nĩ gagũkumagia na gũtirĩ ũngĩ karĩkumagia tiga Jehova Jire. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Reke kanua gaku kaiyũrĩrĩrwo nĩ rwĩmbo ruotoria. Reke kanua gaku kaiyũrĩrĩrwo nĩ rwĩmbo rwa gũkumia Ngai. Reke kanua gaku kaiyũrĩrĩrwo nĩ rwĩmbo rwa ngatho. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku kaiyũrĩrĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Kanua gaku kaiyũrĩrĩrwo nĩ kũraha mawĩko ma Ngai. No ngĩraha mawĩko ma Ngai ũkoragwo ũgĩtoria ndaimono, ũkoragwo ũgĩtoria ndamathia, ũkoragwo ũgĩtoria mũcukani, ũkoragwo ũgĩtoria saitani. Marĩtwa maciaheirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ? Jehova nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra, arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ, tondũ ndarũthĩrĩria ndĩrona wĩ haha. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku reke ĩrahĩre mawĩko ma Ngai. Ngoro yaku reke ĩrahĩre ũtugi wa Ngai. Ngoro yaku reke ĩrahĩre ũrĩa Ngai akũhotanĩire. No kwĩraha gũkũ, ariũ na arĩ ithe witũ, kwĩraha gũkũ mwĩrahe hamwe na ciana cianyu, mwĩrahe hamwe na rũciaro rwanyu, mwĩrahe hamwe na arĩa mũciranĩirwo nao, tondũ kwĩrahĩra Jehova ti andũ othe makenagio nĩkuo. Tarĩu niĩ ndĩrahagĩra Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrahagĩra Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti mũno. Nĩngenagĩra Ngai ũyũ mũno. Na arĩa ahoreri arĩa athingu rĩ, ũhoreri wa ũthingu rĩ, maigua Ngai akĩambarario nĩ gũkena makenaga. No mũndũ ũtarĩ mũthingu aigua Ngai akĩambarario nĩ gũcaya cayaga, na akarigwo ũguo nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Ũguo ũkĩgoca Jehova no kĩrahĩra Jehova, arĩa marĩiguaga ũkĩambararia Ngai na nĩ ahoreri na nĩ athingu, nĩ gũkindĩria marĩkindagĩria Ngai-inĩ ũcio, na magathiĩ na mbere na gweterera Ngai. Mwathani arogocwo. Na magathiĩ na mbere na kuga angĩkorwo ng'ania nĩ arekĩirwo rĩ, ona niĩ nĩ ngwĩkĩrwo. Ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe twahoire nake gũkũ tene, no niĩ ndirakĩririkanaga, na nĩ arandirikanirie wega na ndĩrakĩririkana. Akĩnjĩra nĩ okire mwana wake class 8, no Ngai akĩndeithia ndikamũteithie na ndikamũhe ona 10. Ũguo rĩngĩ no ngĩũka warehe thĩna wa kuona ndakũrora ũguo ngakwĩra thi ũhoro, Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora ndũkore kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ mendete kũheo mũno, no ithuĩ tũtihana ũguo, tũrĩ ohore, tondũ nĩ tũĩ kwĩmathĩria Ngai, nĩ tũĩ kwĩmathĩria indo citũ. Mwathani arogocwo. Tũkĩhoya mũno, ngĩra Ngai, arandirikanirie ciugo iria nderire Ngai, mwana ũyũ ndegũthoma nĩ tondũ wa mbeca, egũthoma nĩ tondũ waku. Mwana ũyũ ndegũthoma nĩ tondũ kwao nĩ atongu na mũtumia ũyũ nĩ mũthĩni, egũthoma nĩgetha wĩgocithie na mũthĩni waku, tondũ Ngai ateithagia na thĩni. Bwana asifiwe sana. Nĩguo maandĩko moiga thĩinĩ wa Jeremia atĩ Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia athĩni ake na atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa. Ngai nĩ arĩ ũru nao na nĩ arũaga nao. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩgetha mũthĩni ũyũ waku wĩtĩe nake rĩ, na andũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai wa thĩni rĩ, wĩgocithie nake. Mũtumia ũcio anjĩrire oimire gũkũ ahatĩrĩrĩkĩte na arakarĩte mũno na iguĩte ruo mũno, na akiuga ndagacoka kanitha. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndimenye mwarĩ wa ithe witũ nĩ arakara, tondũ ona ameni ndoigire yumĩte kanua, oigire ameni ĩrĩa omeragĩria thĩinĩ. Amen. No nĩ ararora haha mũhuko cati-inĩ kana ndĩ kĩndũ. Ndũkehoke mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mwathani arogocwo. Wĩhoke Ngai. Tũtigũikara mũikarĩre ũrĩa kĩrĩndĩ gĩikaraga, tũgũikara ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa ũkwambĩrĩria gwĩka thutha ũyũ, we ũgwĩtwo mũhoi wa ngoma. Ũguo wĩharĩrie gũthinĩka, no nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ ekwĩgocithia na arĩa marĩ ake. Ngai nĩ ekwambararia arĩa marĩ ake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Aranjĩra nĩ ndaiguire ndakũnyarara, ngĩmwĩra niĩ mũno mũno na ndiendaga kwendwo, ngenaga biũ, tondũ niĩ ndirenda biba kũrĩa, niĩ nĩ njũĩ ndĩmwĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ ona harĩa ingĩthiĩ kũrĩa Turukana ndũgame, karũngũ no karĩkũra, tondũ niĩ ti niĩ ndĩhete we.
Bwana asifiwe sana. Nĩndaiguire ndakumena mũno. Ngĩigua ndamena ndungata ya Ngai Reverend Rachel mũno. Tondũ ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra nginya ũrĩa ũhoire nake amwĩrire ũguo wĩrirwo. Ũguo wĩrirwo. No thiĩ weterere Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati agĩthiĩ kũhang'a thukuru athire agĩtongana na mũtumia ũroria principal atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ gũkũ gũtirikana tũngĩteithia. Principal akĩmana na mũtumia ũyũ okĩte kũhoya ũteithio mũthomithĩrie mwana rĩhĩirwo nginya form 4. Bwana asifiwe sana. Akĩambĩrĩria kũhonoka tondũ nĩetereire one kana ũguo nĩ akiuga niĩ ngacoka kwa bishop na kaburi kahorohio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwana arĩkia form 4 nigetha njĩte mwana kĩambĩrĩria form 4 form 1 gĩthiĩ form 2 gĩthiĩ form 3 agĩthiĩ form 4 akĩhĩtũka. Mũtumia ũrĩa wamũthomithirie nginya form 4 akiuga kana kau nĩ kahĩtũka mũno nĩ kangenia. Agĩgĩthogothania ũrĩa athogothanirie agĩtigania mũingĩrie Nairobi University. Arokaga kũnjĩra ira etha ndia na niĩ ndio ndiramũria ũguo inyuĩ mũrĩ arĩa mwambĩrĩirie Theophilus mũgĩkua irathimo citũ nĩ mũkwenda ndĩmwĩtie. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra twĩnjĩra tũkĩte no nĩnyonete kwĩ Ngai kũu ũtungataga. Nĩnyonete kwĩ hinya kũu ũtungataga. Nĩnyonete kwĩ mawĩko ma Ngai kũu ũkoragwo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa aranaigerire nĩ mũkwenda kũmenya. Inyuĩ mwendete chuku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime na mweke wega. Ihinda rĩaku narĩo no rĩgũkinya rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ihinda rĩaku narĩo no rĩgũkinya rĩa kwambararia Ngai. Ihinda rĩaku narĩo no rĩgũkinya rĩa gũtũgĩria Ngai. Ngoro yaku nĩ kwĩrahĩra Ngai. No nigetha ũkinye haha kwĩrahĩra Ngai wamba gũtũngwo nĩ nganja, wamba gũtũngwo nĩ thigari icio cia ndaimono. Mathangania na nganja na thiea. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani roho tuthagathaga tumbelili waku. Hallelujah. Mwathani roho tuthagathaga tumbelili waku. Mathangania na nganja na thiea na mũhũthia thigari cia ngoma mwĩrute inara tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũiguaga. Haleluya. Haleluya. Mwathani roho tuthagathage tumbelili waku. Haleluya. Haleluya. Mwathani roho tuthagathage tumbelili waku. We marakara mangai nemegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira tambura. Ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya. Haleluya. Mwathani roho tuthagathage tumbelili waku. Haleluya. Mwathani roho tuthagathage tumbelili waku. Marakara mangai nemegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira tambura. Ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya. Haleluya. Mwathani roho tuthagathage tumbelili waku. Haleluya. Mwathani roho tuthagathage
ubelili wakuedhamia nguo ya ngara moikanie akuhe na matawa makanio no taifu ciaria rithoa gioka kuira theru moime thino ya thina. Haleluya, haleluya, mwathani roho tuthagandage ubelili waku. Haleluya, mwathani roho tuthagandage ubelili waku. Thank you. Bwana asifiwe sana. Nigetha ukinyirirwo ni ihinda ria ngoro yaku kwirahira Ngai, ukoragwo ucemanitio nawe ni thigari ici cia ndaimono ici cietagwo mathangania na thiaya na ki. Bwana asifiwe sana. No ni nyonete kwi Ngai wikaga, ni nyonete kwi Ngai ugaruraga maundu, na kwi Ngai ukureka ngoro yaku irahire wega wake. Uguo nduria wiririirie Ngai ni ekureka wamukire nigetha wirahire wega wake. Mwathani arogocwo. Undu uria urahoera Ngai ni ekureka wamukire nigetha wirahire wega wake. Mwathani arogocwo. Undu uria wetereire tiga guthethu Ngai ni ekureka wamukire o nigetha tu wirahire wega wanga, wirahire wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tukerwo andu aria ahoreri mariguaga uguo magakena. Ndirikanaga hindi mwe ndatumirwo kanitha wa kundu gwetagwo Karia riria ndari mukira uria ungi. Nindonirio ni mutumia kwa kuga mwena uria ki ngitumwo kanitha wa kundu gwetagwo Karia. We waigua ni watumwo Karia ukamenya utigitie hani kuingatwo kanitha. Na ndamwiraga hetwo marua mari makinyite 21 ndarorete kuheo riu ma 22 na Ngai agiteithia ma 22 ndoeire nyumba. No makinyire we no no ndoeire nyumba. Bwana asifiwe sana. Na mukira uria ungi andu ni twamakagio ni ukurutwo nguo. No Ngai akihe ugurio ngimera ona ti nguo ihunjagia ni nie. Mwathani arogocwo. Ona ti nguo njitene ni bara nditu. Tugithie tukiambura kiwanja gia kanitha tene muno ndi mwanake munyinyi, na tugiaka kanitha wari munene wa mabati. Na gwituika riu guku mundu uria goka kuo Sunday ni githire wa Nding'uri, na ni kumaga thanji hindi yo ikurukia uguo andu haraihu muno, na wathiaga na andu noge. Na tutiaririkanaga riri kuingira kigongona-ini ukamba kuhurahura karatu. Twaingiraga ona rukungu atia. Tugigithoma kiumia kia mbere na kiumia gia keri. Kiumia gia gatatu ngiciria kanitha ni wanyita ki thinga. Niki ni wanyita we? Ngikinya ho ngikora hatire kanitha ni mucine na nginya muhuhati. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na kiumia kiu twahinguraga ni hari muthuri wa honokire. Ahonokire kiumia gia keri. Na giuka akijira ndimuhoere arenda kuhonoka. Riu hindi yo na hindi no niguo ndoraga. Structure teno no irugamio ni tondu wa muoyo ucio. Ni tondu wa muoyo ucio. Agiuka akijira ni arenda kuhonoka. Hindi yo ona kuhoera mundu ahonoke no wetigagira ndukae kuingatwo. No twakihoire na muthuri ucio akihonoka. He rwimbo ainire na akiuga rwimbo ru ndikaruina ringi. Ngai niwe wanyonire riria ndorite agithambia na thakame. Ngimuria ati tondu kai ukuhonokaga ucoke uthame kanitha. Akijira ndikaruina ringi. Ndirari muhe matuku, ndirari muhe mathaa, ni ndiranyita. Kamwa wetigana acio we makuhea matuku na mathaa. Bwana asifiwe sana. Tigana nao ugutoria makiendaga na matekwe.
niturabatarania uge wa Ngai na niturabatarania Roho Mutheru atutongorie. Ndenda gukwira atiriri, Bwana asifiwe sana. Ngithie kiumia gĩa gatatu ngikora kanitha nĩ mũcine na ngikora kanitha ndũrĩ ho, na andũ maikarĩte kũrĩa mũhĩrĩto-inĩ nigetha mone ũrĩa ngwĩka. Ndethire kanitha mũhuko ndorage kana ndĩũtigire kĩ mũciĩ, tondũ rĩrĩ kanitha ũcio niĩ ndĩratigĩte wĩ mwega, indo ciothe ci njega, na nĩwacinirwo nĩ mũbĩa. Hau ndihithaga na gũtirĩ kũndũ mangĩndoria, tondũ warĩ hakuhĩ na wa mũbĩa makiuga nĩmekũnegenerwo nĩ ndarama. Bwana asifiwe sana. O hau kĩgongona kĩamũrĩtwo nĩ ndirikanaga mũtungatĩri ũrĩa wanjitĩrĩirie maguta etagwo Ruben Wawelu the late, mĩaka ya tene mũno. Aikaraga haha Ruiru mĩtĩ mĩingĩ, na gũkũ kwarĩ nduma guothe, noimaga na baithikiri hau agoka Gĩthũngũri. Rĩu nĩ ndamwendete mũno, tondũ ona kwĩ rĩmwe ũnyinyi no mũnyinyi nĩ ũndũ wa gũtwarithia baithikiri no gũkiuma ũgathanjĩ ngoka mĩtĩ mĩingĩ na baithikiri ndwarithie kĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ thimũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũmũnyitũkia, na gũtirĩ ũrĩa ũngĩhota kũmwĩra. Kũrĩa rĩ kũndũ gwĩtagwo Kamũcege, akĩigua ndarenda gũthoma Kamũcege, akĩigua nĩ athira hinya, akĩrathuria Kamũcege kũngĩonekaga kari nguthũkio karia no ngene. Akĩmũria nĩkĩ mũtungatĩri, kwĩna gĩthagathago kĩũru. Ũkĩgĩa mũthuri hĩndĩ ĩyo ngari itiarĩ nyingĩ, hĩndĩ itũ ahunjia twetĩaga na baithikiri, tauni nĩ harĩ mũthuri wahea karĩa getagwo komerera. Rĩu athiaga ũgagatirania hau ũguo, ũkahunjia ũkarorete kahĩtie kahutio nĩ mũ na nĩ gakũho. Mũhunjia ũcio akoragwo mbere mũno na agakorwo reho ya igũrũ mũno. Mwathani kwanja mũndũ ũrona mũndũ wa kũmũhe baithikiri, mũndũ ũcio mbe. Mũtungatĩri ũcio akĩigua nĩ aremwo. Bwana asifiwe sana. Arehirwo nginya hau karia, agĩũka agĩkora kanitha nĩ mũcine, no ndũgamĩte ũguo ta gĩtingĩ harĩa kĩgongona kĩarĩ. Akĩnjũria nĩ rĩu wakora kanitha nĩ mũcine, ũrũgamire haha nĩkĩ? Njugire ngũrũgama haha nginya mathaa meke atĩa makani, nĩgetha mũraika wa Ngai rĩ arute ũira niĩ nĩ thi. Ngai angĩkenda kũndathima nĩ ageka atĩa? Nĩ akandathima. Akĩnjĩra ndirĩ ndona ũcamba ũcio. Akĩnjĩra tũkĩrũgame, no tũkĩrũgama tondũ we akĩrĩ mũkũrũ kĩroho na arĩ mũthuri. Akĩnjĩra andũ arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ ndamaneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ndamaneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake. Ndarũgama na wĩtĩkio wa mwana ũyũ nĩguo igire. Ona niĩ ngũrũgama haha nginya thaa thita na nuthu tukirugama nona andu eri akigu. Bwana asifiwe sana. Kwanja mwene muthuri nari mutungu na ndio niki athuri atene mekiraga mihuko guku igoti ikaraga gure inamite ndio dikane koreira guka wanyu guo na baba wanyu mifuto no ginya na kiria no ginya ikorwo inamite ugu ni akinamite ugu na ni anogaga no to ikarire hau ginya thaa thita ndirenda kuga ruo ciari na ruo reithi ekuri ari akiagithio thayo ni Ngai hena ruru rwaku rurania rwi handu na wandu aria mari itura riu matiokire tondu mamenya kanitha ni urekire atia uguo andu no magutiganirie ni tondu wa mathina ni tondu wa maruo no Ngai ndangiguti Ngai witu ndangigutiga ciakinya thaa thita na nuthu no tuigire riu mwathani ni hindi ukunjugira uhoro na tukiino na tugikatia na tukiinuka itura riu riothe ni kuonekire andu akigu na andu aritu
no nĩ macokire kũmenya andũ acio matirarĩ aritu na matirarĩ ake. Twambĩrĩirie gũthika mwanake ũmwe tũtiathikirie aingĩ marĩ kĩndũ 8 tondũ nĩ ndetagĩrĩra namba nene tondũ herefo ya kĩhunjia kinyaga ya kwenda kũrĩhĩrio nĩ Ngai ta Jona, ti mũndũ wendaga. Tondũ gwatuĩkaga anake arĩa macinire nĩ anake 12 ngĩũria pastor atĩrĩrĩ na rĩu magĩkuĩtie 8 matigarĩte igana kaya ciangĩana makĩrĩha githĩ na ũtimakuĩtwo mathi akĩnjĩra wĩra wa Ngai ndũthiaga ũguo. Ngai nĩ atigagia andũ a kũruta ũi mũrotuĩka matigari ma ũira wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Mwathani arogocwo. Mũtuĩke matigari ma ũira atĩ kwĩ Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya na Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ kwĩrahĩra ũira na nĩ kwĩrahĩra uge wa Ngai, nĩ kwĩrahĩra ũtorania wa Ngai. Niĩ nĩ ndakinyĩte kwĩrirĩria makuothe ngĩrũngũ. Mwathani arogocwo. Nĩ nderirĩirie mathiri othe no nĩ tondũ wa refo, nĩ tondũ wa age, nĩ tondũ wa nyinyi. Mwathani arogocwo. Ngĩrwo nĩ mũtungatĩri matirekagwo mathiri othe, nĩ hatigagio ta 3 kana 8 nĩ ũndũ wao. Amwe ao erĩ nĩ njũĩ nĩ monjire. Bwana asifiwe sana. Na no tũtũngana makaje mũhunjia nĩ watuoheire. Nĩ ndamuoheire. Mwathani arogocwo. Gũkagĩa na ũira ũtũũro-inĩ waku, ngoro yaku nĩgetha ĩtũũre ĩrahagĩra Ngai. Rĩrĩa ndaririkana rũgendo rũrĩa Ngai angeretie, ngoro ĩno nĩ ĩrahagĩra Ngai, nĩ kenagĩra Ngai, na ngamenya nĩ kũrĩ Ngai wohota, na ngamenya nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga ngoro ĩno ĩkene. Mwathani arogocwo. Ndũkanorwo nĩ hinya. Ngoro yaku ihinda rĩa gũkena nĩ ikinyu. Ngoro yaku ihinda rĩa gũcanjamũka nĩ ikinyu. Na andũ arĩa horeri na arĩa thingu maigua ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Mwathani magacanjamũka na magakena. Mwathani arogocwo. Magacanjamũka na mageka atĩa? Magacanjamũka na mageka atĩa? Ruo rwa mwana rũĩo nĩ mũciari. Tarĩu tareke ngwĩre, ndũngĩona mũiru waku akĩhoera kana gaku Pastor Lucy, we nĩ ũngĩhoera mwana wa? Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhoera. Ndũgacie atĩ pastor aya gũkũ atĩ nĩ mekũrũgama moige twahoera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Nĩ marũgame moige na rĩkorwo andũ aya othe no monoranio. Na andũ tondũ nĩ monekaga ta maroraga bishop wa wega, na rĩkorwo no monoranio ndĩmone kanitha gwakwa. Rĩu nĩ rĩo iho? Rĩu nĩ rĩo rĩngĩkorwo rĩrĩ ihoya? No ihinda nĩ ikinyu thĩna ũigue na emenye nĩ tũkwĩrahĩra mawĩko ma Ngai witũ, nĩ tũkwĩrahĩra ũhotani wa Ngai witũ, nĩ tũkwĩrahĩra na arĩa thingu nĩ megũtũbuata na matume thutha moige kũndũ kũu kwĩna Ngai ũratungatwo kuo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩra-inĩ ya 3 thĩinĩ wa Thaburi 34 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ĩkĩgocei Jehova mũmũnenehie mwĩ hamwe naniĩ, tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie njatũkano ti ya Ngai, mbara ti ya Ngai. Haleluya. Mwĩre rũmena ti rwa Ngai. Tũkũgoca Jehova twĩ hamwe, tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ o hamwe tondũ tũrĩ andũ amwe. Mwathani arogocwo. Ngai aromũnyitithania na andũ arĩa mũrĩ a roho ũmwe. Ngai arotũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ngai aratwamũrania na arĩa tũtarĩ ũndũ, nĩgetha rĩrĩa tuiga nĩ kwambararia Ngai na rĩrĩa tuiga nĩ kũgoca Ngai tũkagoca Ngai o ũndũ ũmwe. Tero ũcio mũriganĩtie thirwo nĩ guoya. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu gatagatĩ-inĩ ka arata aku nĩ kũrĩ meriragĩrio thirĩte. Gatagatĩ-inĩ
kando aria muciranirwo nao ni kuri moigaga ni wetiire gatagati-ini kando aria mukurite nao ni kuri moigaga ni wakigirio ni githomo ona magwitaga wa githo nuri weto wa githomo haha ndona mama Morini either Morini muthi ndanoka kanitha ukire wi wiki nyegũtũrehera kĩrĩa thiĩte gwetha ũcio atuonete tũkĩhĩtũka na Ngai akĩmũrathimio kũrĩa arĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtũgĩria andũ mena mwĩrĩ na thakame na ndũkanatũgĩrie mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũgĩria Jehova, tũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, tũgĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũmũtũgĩrie twĩ hamwe tondũ tũrĩ ũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ matarĩ a roho witũ, nĩ kũrĩ matarĩ a ngwatanĩro itũ, no andũ arĩa tũrĩ a ngwatanĩro ĩmwe, andũ arĩa tũrĩ a roho ũmwe, tũkũgoca Jehova na tũkũrathimwo o rĩmwe, tũkwambarario o rĩmwe, tũgũtũgĩrio o rĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ twĩtĩkĩre tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai, na tũrahanda mbeũ ya gũtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũira wa rũciũ. Uge na ti itherũ kũrĩa Ngai andutĩte nĩ kũnene. Ngoro yaku ĩkĩra ha Jehova, kanua gaku gakagoca Ngai. Mwathani arogocwo. Kũgoca Ngai ũrĩa ũguo nĩwe ũguũrĩirio, we nĩwe ũkũgoca Ngai. No tũcoke tũnyitithanio nĩ kĩndũ gĩtagwo ngwatanĩro ya ma itũ. Tamba ũkinyie hau itũ. Rĩu we wĩha nĩigana mekwenda kũrũgamĩra ũnabii-inĩ. Ũngĩona kwanja mũndũ ya guoko inama akamenya ndarĩ na ũrĩa kũre, ndarĩ na ũrĩa kũrerwo, na ndarĩ na ũrĩa arĩ itũ na nabii atumwa Jesu mbere kũgwatĩria ngoro ĩyo ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai, mwende mũno tondũ aria nĩekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. He kĩbungo kĩhaha kĩngenagia mũno, no gĩthikĩrĩrie ũkĩina. Ũhoro wa roho watonya ngoro, nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai, mwende mũno tondũ waria nĩekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Tarugama ũnyite mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko na ndũkahumbĩre Biblia biũ, ũmũnyite guoko no mũrore wega, ũmũgeithie, ti ũmũnyite guoko, mũgeithie no mũgeithie high five, na ndũkarekie guoko kũu gwa kũgeithia. Bwana asifiwe sana. Kwa igũrũ ũguo, ngwatanĩro ya ma itũ na nabii na tũmwa Jesu,
mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmũgeithie high five, no mũinĩre ngwatanĩro ya ma. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ high five, na ndũkageithie ũcio wĩ hakuhĩ nawe Junior Irũngũ. Thiĩ na kũu thutha tondũ nĩguo ũgũtarĩte thikũ ici na nĩ uma na kiugo kĩega na Ngai akũrathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Geithia mũndũ ũcio high five, ũmwĩre ngwatanĩro hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. tarora mũndũ ũcio wega ũmwĩre tareke ngũtarĩrie ũhoro wa ihoya rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwene mũno tondũ waria nĩekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana asifiwe sana. Ndukiuge ameni. Amen. Tathiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũcio wonaga ta atarĩ mũhonoku biũ ũmũhunjĩrie, ũgũtigĩrĩra nĩ ahonoka ũmũthĩ, no mwĩre nawe nyonaga ta ũtigĩtie itherũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhĩa bi. Bwana asifiwe sana. Mwĩre we nĩ nyonaga nĩ ũrĩ gacigo mũndũ wa Ngai no karathira ũmũthĩ. We nĩ nyonaga ta ũrebaga rĩrĩa woima kanitha. Tũrĩ ũrutani-inĩ tigai gwĩtiganĩra. We nĩ nyonaga ta ũng'urithagia rĩrĩa woima kanitha. Ona ndĩrona ta wĩna ndĩti, no ndoka gũkwĩra ũhoro wa Roho watonya ngoro nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. ũhoro wa Roho watonya ngoro nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwene mũno tondũ waria nĩekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwĩre hena ũngĩ wĩ harĩa ndĩrona atigĩtie hani. Ndĩrona harĩa ũguo Nĩwe ndĩrenda gũkora na ndamũtwarĩra ngeithi cia thayũ.
Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ya mahatari theru itu na nabii na tumwa Jesu mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ theru nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo reke ũhoro wamo gũtongoragie gũtuĩke gĩthima kĩenjethiirwo mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu ũgĩthaitha Ngai wende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Amen. Ngwatanĩro ĩyo nĩyo Roho Mũtheru arĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũthurwo gĩkundi-inĩ kĩa nabii ndũngĩthurwo wĩna kĩiria kĩa ngoro, ndũngĩthurwo wĩna rũthũro ngoro-inĩ yaku. Nĩgetha ũtuĩke mũtũmwo no nginya watũmwoga, na nĩgetha ũtuĩke mũrutani no nginya ũkorwo na ũũgĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩcoke itĩ-inĩ tukiugaga ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ. Hatarĩ itherũ itu na nabii na tumwa Jesu mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu ũgĩthaitha Ngai wende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ũhoro wa Roho watonya ngoro ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo reke ũhoro wamo ũgũtongoragie ũtuĩke gĩthima kĩenjenĩro mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu ũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ũhoro wa Roho watonya ngoro nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ. Twĩra-inĩ akaigana? Ya kana? Ya gatatũ twathoma ĩkĩgocei Jehova mũmũnenehie mwĩ hamwe naniĩ. Tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ
na tukigoca Jehova turi undu umwe ihoya nirihuthaga. Mwathani arogocwo. Ihoya nirikaga atia? Ihoya nirikaga atia? Na Ngai ni atuteithie atuhe muhoere wa kiroho, mwaririe wa kiroho kuhindi ndetirwo mahoya ma bururi no andu amwe, na Ngai agiteithia ndari busy ndiahotire guthie, no kone ndohokete ningehotire guthie, na ndiathire tondu handu ndanyitanite, na ni wega rigio no gukoragwo nyitanite. No muhuriri thimu ngimwira kiria gitumaga njage kunyitanira na inyuĩ ni uhinga. Bwana asifiwe sana. Ni uhi kiria gitumaga njage kugia ngwatanĩro na inyuĩ ni ruthuro. Kiria gitumaga njage kunyitanira na andu ni muku. Bwana asifiwe sana. Na ngimwira muhoere wanyu withi. Akijira hau no atucinura toto tingikorwo turugametie makanitha muhoere witu korwo withi ngimera withi. Bwana asifiwe sana. Na ukoragwo withi muhoere tondu andu matire ngwatane, andu matire ki no ngwataniro iho. Muhoere no ukorwo wiigo na mutirabatara maundu maingi. Ni ngwataniro, ni urumwe na kweherio hinga ngoro-ini, kwaga kugia na meciria mathuku. Bwana asifiwe sana. Nigetha ihoya ria ngwataniro Ngai witu akorwo hamwe nario. Tariu ihoya riria Kornelio wahoyaga thiini wa ibuku ria tumwo riatumire nginya muraika wa Ngai oime iguru oke acerere Kornelio amukonfamire uhoro wa mahoya make, na amukonfamire uhoro wa mathaithana make, na amukonfamire uhoro wa kuheana gwake. Bwana asifiwe sana. Na akimwira, akimwita Kornelio, Kornelio. Maandiko moigaga nake ucio Kornelio agicuthiriria amakite, akimuria ni atia mwathi wakwa. Akimwira kuhoya gwaku, guthaithana gwaku, kuheana gwaku ni gukinyite iguru kuri Ngai. Niki kiratuma guthaithana gwitu gutirakinya iguru kuri Ngai? Tondu ndirahoya na thiomi cia kuhithania irungu, ndirahoya no hinga. Bwana asifiwe sana. Tutari na ngwataniro na Pastor Lucy, ihoya riu no riiguike? Ritingiiguika. Maandiko moigite ona igongona ndubatie kuruta uteiguithanitie na muru wa thoguo. Mwathani arogocwo. Kwi hindi ningenaga muno ni Ngai kunjohora itura ria Kawangware na njira wa njohorire nario. Kwi hindi ya corona thire wa thirio kineneha muno gikinya milioni 2. Muthuri ucio akiuga ni ekuhinga. Ngimwira ndungihinga kanitha. Niki? Ni milioni 2. Milioni 2 itumi uhinge kanitha. Riu naria maikarite kamitini makiamba kumaka. Ngai uyu ndaramakio ni milioni. Ngimira ungikorwo wina undu ungiri ika, no mbeca itikana tumi uhinge kani. Bwana asifiwe sana. Devalele chogiona ndora akijira atiriri ndaroiga 200,000 ndarari uhoro wa 200,000 ki arakwira atiriri bishop, my dear, ni milioni cigana? Ngimwira ni ndiranyita, no ni taki maitho-ini ma Ngai uria njitikitie. Bwana asifiwe sana.
nitaki maitho-ini ma Ngai uria nyendete ngimwira ndingiambararia milioni 2 ona itire handu iroke ngimuria uracienda ri na nona ni hindi ya corona. Bwana asifiwe sana. Na makanitha mothe ni mahi akijira riu nikio ngwendaga ngurekere thiri ureke ngimwira sa kanitha ndurekagirwo thiri ni wakwiriirwo mutharaba nie ndukahe ni nguriha mbeca ciaku he thikũ 4 akijũria mĩeri 4 kana ngimwira ndoiga thikũ 4. Bwana asifiwe sana. Ona mwene horo akijũria atiki ngimwira njuge na gĩthũngũ I mean 4 days only. Ĩnĩ getha ũkĩnyite na gĩthweri nĩ siku na gĩkũyũ nĩ thikũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndaconorire ciugo cia kanua gakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai ndaconorire uge wa mundu wake. Ciugo iria uriugaga wina ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ Ngai ndagaciconora. Ihoya rĩrĩa ũrĩhoyaga wĩtĩkĩtie Ngai, Ngai ndagagũconora. Mwathani arogocwo. Na Ngai ndegũtigithĩria gũkũrathima. Ngai ndegũtigithĩria gũkwambararia tondũ nĩ Ngai. Nĩ ũkũruta ũira uge niĩ na maya makwa nĩ nyonete Mwatha. Nĩ nyonete kĩ? Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Haleluya. Kanua gaku nĩ gekũgoca Jehova na kamũnenehie nĩ tondũ wa mawĩko make. Mwathani arogocwo. Kanua gaku nĩ gekwambararia Jehova nĩ tondũ wa mawĩko make na ũhoti wake nĩ mũnene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩtũma ũgoce Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me thibitarĩ. We nĩ ũnyuire gacai na gatothi kũrĩ matarĩ maro nerorete ranji na matiũĩ marĩrĩa kĩ. Kũrĩ matarĩ na mwĩhoko kana hwaĩ-inĩ nĩ kũrĩtuka tondũ wa ruo rũrĩa menaruo. Ũguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩna ũndũ wa kũgocera Jehova, twĩna ũndũ wa kwambararĩria Ngai witũ, twĩna ũndũ wa kũneneheria Ngai witũ, twĩna ũndũ wa gũtũũgĩria Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩgocei Jehova mũnenehie mwĩ hamwe naniĩ tũtũũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o ũndũ kĩ? Mwathani arogocwo. Ngai araria ũhoro wa kũnyitanĩra. Ngai araria ũhoro wa kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai araria ũhoro wa gũtirĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũkorwo twĩ kĩndũ na twakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Twakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ihoya ritũ nĩ rĩkũhũtha. Kanitha ũngĩgĩa ngwatanĩro mbara nĩ ihũtha na mbara nĩ ithira. Mbara nĩ ithiraga. Mwathani arogocwo. Kũrĩa guothe ũgereire gũtigakũmakie. Ruo rũrĩa ruothe ũrĩte rũtigakũmakie. Haleluya. Mathĩna marĩa mothe ũrĩte nĩ rwĩmbo rwe rũrekĩrwo rwa rũciũ na rwa kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gaka kanua gaku rũrĩmĩ rũrũ rwaku nĩ rũkũgoca Jehova. Ndaimono ikĩendaga na itekwe na nĩ ũgũtũũgĩria rĩĩtwa rĩake. Haleluya. Nĩ ũkuga Ngai ũyũ nĩ Nga. Tigana na andũ anyu, tigana na arata, tigana na andũ. We nĩwe ũkũgoca Jehova. We nĩwe ũkwambararia Ngai. We nĩwe ũgũteithio nĩ igũrũ tondũ igũrũ nĩ rĩkũrũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe wa kuma bũrũri wa Amerika aranjĩra, Bishop, nĩ twambĩrĩirie kũmaka hanini tondũ nĩ woigĩte Ngai nĩ ekwerekera andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na
riria kanitha ũraheire wandu aria magika ihiko icio cia rume kwa rume thiini wa woro-ini ngoragwo na thiini wa WhatsApp-ini tukoragwo. Bwana asifiwe sana. Wagwetirwo ni andu atatu gatagati-ini ka andu 10 makiuga he mutungatiri wi Kenya na ni igite Ngai ni ekwerekera ihiko ici, rekei tumuca tuigue uguo ngini atia. Ndũngĩtuĩria kĩrĩra gĩtarekereirio, ndũngĩheana kĩrĩra ũkenie kĩrĩndĩ, ũheanaga kĩrĩra kĩrĩa gĩathĩrĩirio hĩndĩ yakĩo yakinya. Ona ũgooci wa Ngai ũmũkinyagĩra ihinda ta rĩrĩ, ũgũtumũra kanua gaku uge Ngai wĩ Ngai, Ngai nĩ ũrĩ hinya. Ũgooci ũcio nĩ ũgũgũtwara rebu ĩyo ĩngĩ, no hingũre njĩra ciaku kũrĩa ihingane. Tondu mundu ũgwĩtwo Paulo na Sila ugoci wa kuohorwo warĩ njera thĩ, kana tiguo warĩ njera kĩ? Makĩina rwĩmbo hinya wa macegera ũkĩagithio kĩene. Ũguo tungata nĩ wa hĩndĩ ĩyo wĩha ũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩ haha nĩ ihinda rĩa kũgocithia mũnene wa nene, tũtũgĩrie Ngai ũrĩa twendete, tumiranie ngoro na tumiranie meciria mundu na uria ungi nigetha utorania wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Thiini wa kamuraini gaka na karoiga atiriri, ndarongoririe Jehova nake akinyamukiria agikindeithura hari maundu mothe maria manjiguithitie guoya. Haleluya. Ene twanyita. Bwana asifiwe sana. Ati ndarongoririe nake agika atia, agikindeithura. Bwana asifiwe sana. Ni njui wina guoya ciana itigakorwo ni ikuingatwo thukuru ucambe tigaguo. Ni njui wina guoya ati uikaraga gacingo na mwanake waku na muiretu waku ona mamu wanyu oka mathaini rwako magako, ona cucu wanyu angigucere gukomako, o acio maroka gwikira uira irorako magagacingu. Rucio nio magoka kuga nituonete Ngai na marie mahoreire, nituonete Ngai iguru ria mwana uyu. Bwana asifiwe sana. Nituonete Ngai iguru ria mwana uyu witu, nituonete Ngai iguru ria mwari wakwa, nituonete Ngai iguru ria mũriũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai egugucongoria na kwamukirie wakaya na maundu maria makugitagira hinya, maundu maria makuiguithagia guoya, Ngai akwehererie. He ona ni ngwenda haha ni tukwendwo hena maundu maranjiguithĩtie guoya muno. Mwathani arogocwo. Ona ni makamakia tau ithu ndwenda kana ka pro box tondu ngiciria Honorable Archbishop thiini wa sanduku la mbaru etagwo problem box. Bwana asifiwe sana. Ukamenya hena mundu urehi, hena mundu urehithwo we, hena mundu urehi. Haya kiugo giki angane giakwa hurirai Jesu ruhi. Ona nie kungiko kwi maundu manjiguithitie guoya, Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai ni akundeithura hari maundu macio mothe. Angikorwo hari maundu manjiguithitie guoya nginya thirikari-ini, Ngai andeithure thiini wayo, njari uria gutariĩ na njugi uria Ngai arenda, tondu Ngai ni andeithura na confirmira kigongona-ini. Nie kiugo giki ni ngukibuata. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona angikorwo kwi maundu manjiguithitie guoya itura-ini, Ngai ni andeithura thiini wamo. O uguo Ngai andeithura, nawe Ngai aroguteithura maundu maria mothe marahotomia meciria maku, maundu maria mothe maragwikira guoya, uguo wi muohore na nituohorwo. Akorwo nitugucirĩirwo guthira tutiethira,
akone tũgũcirĩirwo kũragwo tũtikũragwo nĩ twateithũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ tuohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩ gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ona kĩgongona kĩa Ngai angĩkorwo nĩ kiuma kĩgwate mĩgwate na tũkaguoyoha nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, Ngai nĩ agĩteithũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩgongona kĩohoretwo, we nĩ wohorwo, ciana ciaku nĩ ciohorwo, maũndũ maku nĩ mohorwo, njĩra ciaku nĩ ciohorwo, maũndũ maku mothe magacĩre tondũ nĩ wateithũrwo mĩgwate-inĩ ĩrĩa ũkũnyitĩtwo. Ũguo ndaimono iria inyitaga andũ mĩgwate nĩ ciĩtigĩrĩte kiugo kĩa Ngai, nĩ ciĩtigĩre kiugo gĩkĩ. Ona akorwo tungata waku nĩ mũnyite mĩgwate, nĩ wateithũka, ũguo nĩ ũgũtungata, nĩ ũgũthioma, nĩ ũkũhunjia, nĩ ũkwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua andũ a Ngai atĩ ndarongoririe Jehova nake? Ũguo ha tũtikũrongoria mũndũ wĩna mwĩrĩ na kĩ? Ha tũtikũrongoria mũndũ wĩna mwĩrĩ na kĩ? He Bishop ũrahũrĩire thimũ mũthenya wa Thursday. Na ndigũcoka kũmũhe njuku ciakwa tondũ inyuĩ mũtiheaga cianyu. Tahe cianyu hanini thikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra mũcemanio ũrĩa ndakwĩrire ũke ũkiuga ndũngĩũka na ndũgoka nginya Jesũ akagĩra kanitha. Ũmwe witũ niwe ũrathurirwo hakwarĩrĩria makanitha. Ndama ndikwenda kwarĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Onake rĩ ti mũhonoku. Mwathani arogocwo. Ti mwĩtigĩri Ngai. Ti mwendinga. Anjĩra we wĩkĩriga. Ndama ona niĩ ndiĩmenyaga. Brother ndũkama. Bwana asifiwe sana. Ndukae kũma. Ithu tũtirainĩirwo nĩ Reverend Lecho mũndũ nĩkĩ? Kaniĩ ndĩ nyamũ. Si mimi ni binadamu. Kiriga na gĩthweri nĩkĩ? Nĩgetha arĩa mekĩrĩa maigua arĩa mataigua Gĩkũyũ. Kiriga na Kiswahili ni kusema mtu ni keri. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrareka ndũre ndĩ kĩriga wĩra-inĩ waku tondũ ndũrĩ watiganĩria andũ aku. Ona inyuĩ mũrotũra mwĩkĩriga matũra-inĩ manyu, mũrotũra mwĩkĩriga biacara-inĩ cianyu, mũrotũra mwĩkĩriga mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgũtũra wĩkĩriga andũ moragie ũyũ na ndakoragwo wĩra rĩ, arehagĩra ciana thukuru atĩa? Mũndũ nĩ kĩri? Na akorwo araigua Gĩkũyũ kamwĩra mtu nĩ kĩri? Na Gĩthũngũ rĩu hau no tũteithirio nĩ Pastor Lucy tũkuga atĩa? Tondũ andũ a Ngai ti andũ a gũtaũkĩka. Andũ a Ngai ti andũ a gũthomwo namba. Na inyuĩ mũtirĩ a gũthario njata cianyu. Igũtũra icangararĩte. Hinya wa Ngai ũgũtũra igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũgũtũra igũrũ rĩanyu. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtũra kĩmũtongoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa kũrongoria Jeho. Ũngĩmenya kũrongoria Ngai nĩ arĩkwamũkagĩria. Bwana asifiwe sana. Na agagũteithũra moko-inĩ, haleluya, ma thũ cia ũhoro wa ma. Agagũteithũra moko-inĩ marĩa maiti thakame. Na tondũ athamaki matitaga thakame na moko mao, nĩ gũtũmana matũmanaga. Ona matũmana magĩũka gũkũnyita magoka magakũhĩtia makoiga kameponyoka. Na hatujui kamepitia. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ egũtũteithũra harĩ maũndũ mothe marĩa ndaimono ithugundĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ mũriganĩtie nĩ waigua we. Akwĩra atĩa? Atĩ ndarongoririe Jehova nake agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ. Toigai na hinya. Ndarongoririe Jehova
na muge na hinya ndera tuthi kahora ni mugutiga ihenya ria kirathi ninyu murathomithia kana ni nie Bwana asifiwe sana. Ndoiga ndarongoreirie Jehova na inyu mukoiga nake akinyamuke ndathoma hana nawe gathoma hau ndarongoririe Jehova agikindeithura hari maundu. Haleluya. Ndarongoririe Jehova agikindeithura hari maundu. Bwana asifiwe sana. Ino ukenaga mwana wake ingatetwo thukuru ona ndumutumaga ndu tone hinde ya thuku no riu kiumia giki nime gukoma makiumira na aria ingate me mici nime kurutwo tondu wa midi tamu andu mecirie me midi maundu macio mothe makoiguithetie guoya tiga kumaka. Jehova ni aguteithura kuma theinie wamo tondu ni Ngai. Jehova ni akwaura kuma theinie wamo tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Haria hujia marokete maigatitwo kanitha na ni maraigatitwo we Ngai itu ni mwihokeku aguku gwakwa ni kuigata meigataga na ria ndaigata ndimaigataga metukania na kigongona kiohoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Riu maranjiraga ona tutingihota kwaria na thimu citu ni irarekondwo ndamera ona yakwa ni rekondagwo no ni mahe gutire mundu uramufuata murafuatwo no. Bwana asifiwe sana. Tondu andu metigiraga andu mena mwire na ki tiga gwitigira mundu wina mwire na thakame tiga gwitigira mundu wina maguru meri ta macio winamo ati tondu wa iguru riaku witigire Jehova tondu ni aguguteithura maundu-ini mothe maria makugiteire hinya. Jehova ni aguguteithura maundu-ini mothe maria makuiguithetie guoya. Bwana asifiwe sana. Kwende ndafutirwo wira wa matatu na muthuri wa nyandikite wa kugwitu Gathanji yetagwo Gathanji Express niyo yanyingiririe bararathi sawira na matatu ndari ikanga na ndari muru muno by the way tiari mwega uguo reciria ikanga niri giko ririega. Bwana asifiwe sana. Atakaitare wira itarutete ureciria experience ndio nayo rutete wa leo virus yumete korai. Bwana asifiwe sana. Na noyo nderutire ngari nayo uguo ni gicokagiria Ngai gatho gicoka ngiandikwo kwa Naomi ngakari keho Naomi ari kana getagwo Baraka ugameni Naomi ngifutwo ni baba wao ni kwaga ciringi 50. Amen. Tondu ikanga no ika. Bwana asifiwe sana. Gicoka ngiandikwo ni andu meitaga gikoi mahoya manyu matiakorirwo manyandika ngiambiriria kwimenya na ngimenya na wira uyu wakati wa mutungate. Bwana asifiwe sana. Utanemenya ri ugeragira ruo-ini ugeragira mwaki-ini no giciria no wegore. Bwana asifiwe sana. Riu muthuri ucio riria atwandikire ni arwarire magurite ngari yo marieri arwara ciumia icio igiri akomete Mata Hospital tukiruta wira na hinya muno ciumia icio igiri thibitari ni undu uturaga ngoro yakwa nginya no muthina ni akuire na kihuru oere ni makuire na kihuru kihoro no ciana ciao ni njoi kirio mtandao-ini na ni moyo guo niguo ithe ekire. Bwana asifiwe sana. Tugithukuma muno tondu ndaigaga mbeca cia muthuri ucio no ndiaigaga ciothe tondu mundu mugi nimo githiria kwira ndarika ngore cia guikanga ati ihono kuigana kwa igana ekucege cege gukumuthi ni angiatutariria hanini mwathani arogocwo ndiaigaga cio no nginya tigie twacietaga cia matumbo no nginya tigie cia ki ni mwathani Ngai no atuoheire ici nginya ici cia matumbo Ngai no atuoheire mwathani arogocwo. Hallelujah.
Riu ndu ria watumire ngatiga wira ucio ni riria twathire partner wake oka agitwira ni murutite wira mwega na ni ndakena muno ni tondu wa wira ucio murute. Riu tukwamba kuiga ngari na hindi twakuagira kuria Machakos kuria kiwanja ndu niku bathi ciothe ciaingiraga ndi wa tene bara wendo gathake nani mundu umwe ri niona hena wira murute tugithie gukora na agitwira ati na tondu muruta wira mwega ciumia icio igiri ri na ni ndirakire thukuru ri ari mwarimu umwe no mwe niwe wakiroraga ngari na ni mwaruta wira wa ngenia kei mundu ciringi igana turiana muri ranji niguthie kwira muthe na turathie kumuona thibitari tugikiiga ngari ithuothe tugikiambata thibitari guthi kuona gitonga gitu twakinya kuo tugikora ni araria na ni araria no ira ndararagia na ndararia agikimwira muthe uhoro waku ni mwega muno ni tuoka na andu a wira marugamia wira moke kunyona na ni partner wake are moka kunyona ngari ikwiriha nake akirwo ihi ona ciumia icio igiri ri riria makoretwo me wira ri ni turihite thire mieri igana no we mieri ri uthukumite yothe ngari ndirira hathi no aya ni ciumia igiri na ni mari hathire mieri igana na ndona ni maruta wira mwega muno ndona ndimagurire ranji ya mundu ciringi igana magana maigana muthena ni murwaru okiriirie gitanda na mibira akimwira we muthee wi mukigu muno ndikumugweta ritwa we muthee wi mukigu muno ungiona maigite ici iria maiyite nicio kohanaga atia tugitio igana riria ningimwira ndigukune na ngiuma nario na turia mundu mugi etigage mwathani arogocwo hau niho ndaricaine wira wa mathatu mwathani arogocwo turia ndoimiririe na turi mwathani we undekagire tondu ni mwito na kuu guothe ni tugere mwathani arogocwo ati ungiona maigite ici iria maiyite nicio na ici wa mahe igana ria ranji ni andu aria mari uru wa ngoro na ngari yo ndiakirire hau o haria twamitigire ri noho yendeirio kuma tuima thibitari uru wa ngoro ni utumaga maundu matha handu hatari ngwataniro ona biashara ndingithere handu hatari uiguano ona kanitha wa Ngai ndungika atia tukirugama mwathani arogocwo ni andu igana haha matatu Ngai amuteithie na ndiroiga ni uru to ni wira mwega no ndugatigagie cia mundu mugi ngiona kwaga ngwataniro ngari ino ndingi survive kwaga urumwe biashara yo yathirire ha uguo noguo kanitha wa Ngai naguo tarie tungiaga ngwataniro ya mahatari itheru haleluya Ngai ndangituteithura maundu-ini mothe maria matuiguithitie guoya no twagia ngwataniro tuhoe ihoya ria ngwataniro maundu maria matugiteire hinya Ngai witu ni ekumathengia Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo Ngai ni eguguteithura maundu-ini mothe maria mamuiguithitie guoya tondu niwe turarongoria ambararia guoko gwaku na iguru ikarite o hau uge Jehova nie niwe ndirarongoria itikira kunyamukiria tondu we niwe Ngai wakwa itikira kundeithura hari maundu mothe maria manjiguithitie guoya ndikuigua guoya ringi ndigwitigira ringi ndiguthura kiugo giaku nie ndikunyarara kiugo giaku nie nigutia kiugo giaku Ngai nigutia kiugo giaku muriithi mwega tondu niwe ngurongoria Jehova nyamukiria ugikindeithure
harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya, maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya, Ngai ndigithũkania namo, Ngai ndaithũrania namo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Ugai amen. Twĩra-inĩ ya kaigana kana tũkinyie hau? Oh. Hallelujah. Raini ya gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ mamũrorereirie makĩarĩrwo, nĩ mamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri, nĩ mamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri, nao mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni. Mwathani arogocwo. Mũthĩnĩki ũyũ, Kalmaraini gatandatũ, mũthĩnĩki ũyũ akaire nake Jehova akĩmũigua. Nona hau ta he mũndũ mũtongu? Nĩ andũ aigana atongu gũkũ? Toyai moko andũ arĩa atongu. Bwana asifiwe sana. Ndio kĩrĩa gĩtũmaga Ngai nĩ atũteithie. Gũtirĩ mũndũ no ũmwe gũkũ mũtongu. Atĩrĩ, ti ũtonga ũcio ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Mũthĩnĩki ũyũ akaire nake Jehova akĩmũigua. Mũthĩnĩki ti gũthĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa, ti gũthĩnĩka nĩ gĩa kũnyua, ti gũthĩnĩka nĩ gĩa kwĩhumba. Haleluya. No tũrathĩnĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo tweta Jehova nĩ egũtwamũkĩria. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkiuga wĩgĩtonga atĩa na tũtirĩ tũrakinyanĩra, tũtirĩ tũreka atĩa? Ithuothe tũrĩ athĩnĩki nĩ tondũ wa muoyo wa gũtũũra. Ithuothe tũrĩ athĩnĩki tondũ nĩ muoyo tũraca. Korwo ndĩ naguo rĩ, niĩ ndingĩrĩha. Onawe korwo ndũrĩ mũthĩnĩki wa muoyo rĩ, ndũngĩrĩha. Kana nĩ ũngĩũkire? Rekei twarie. Ũguo ithuothe tũrĩ athĩnĩ, ithuothe tũrĩ athĩnĩki. Tũtiraria ũhoro wa itonga cia mũhuro wa riũa kana ũhoro wa indo cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ egũtũigua tũrĩ athĩnĩki a muoyo wa tene na tene. Tero cio mũriganĩtie atige gũcũnga. Ona kĩrĩ wana tarora thaa ici rĩu nĩ thaa cigana mũndũ na mũndũ ũracũnga thaa ici ũcio na kĩrĩ matharau abatiĩ kũingatwo kanitha. Gũkũ andũ matingatagwo kanitha nĩ kwaga maingatagwo kanitha nĩ gũcũnga. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Bwana asifiwe sana. Andũ aya mamũrorereirie mwĩ nduma-inĩ no mekũmũrorereria mũrĩ ũtheri-inĩ. Andũ aya mamũrorereirie rĩrĩa mũranyamarĩka no mekũmũrorereria rĩrĩa muohoretwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩ. Maandĩko matwĩra mũthĩnĩki ũyũ akaire nake Jehova akĩmũigua akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuothe Mwathani nĩ twetĩkĩra gũkorwo tũrĩ athĩnĩki. Rĩrĩa twakaya twamũkĩrie. Jehova no tũigue.
Bwana asifiwe sana. No tuhonokie menyamaro-inĩ itũ yothe, ithuĩ tũtikũnyamarĩka rĩngĩ, tũtigũthĩnĩka rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 7 atĩrĩrĩ, arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩamakagĩrĩra. Mũtigĩthome na hinya. Nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo-inĩ tuo nĩ Julia Lucy. Mũraika wa Ngai aliumaga igũrũ, oke omĩrĩrie arĩa mekũnyarire nana. Karugũra no nĩguo rũgĩthiaga. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho. We DJ Mwathani arogocwo. Ngũrutire rwĩmbo rũu wĩkĩrĩre andũ aya o tũgĩthiaga na mbere. No ndũkarwĩkĩre YouTube-inĩ, nĩ mũrathũkia YouTube yakwa. Bwana asifiwe sana. Wambe switch kĩrĩa hanini, kuria nĩ ohĩgĩrĩire. Nĩ ithuĩ kuria wĩ hau. Nĩ kuria wĩ hau mĩtambo-inĩ. Wewe nĩ ohĩgĩrĩire ke rwĩmbo rũrũ. Rora hau rwĩmbo rwa Julia Lucy thimũ-inĩ yaku, mũkũinainio nĩkĩ thigari cia Jehova. Na tũkũrwĩkĩra baadaye. Mwathani arogocwo. Arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Agakĩmatharaga kĩ? Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ oke akũhonokie. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ oke agũthare. Bwana asifiwe sana. Na rwĩmbo rũu ruoneka kuria ũnjĩke ũguo. Nĩ kuria ũrĩa njĩtaga Jethero. Ugai Jethero. Jethero nĩ kuga mũthoni wa kĩroho-inĩ. Kana nĩ kuga atĩ? Bwana asifiwe sana. Na thoni matitengũra? Matitengũragwo nĩ Jethero wakwa. Mwathani arogocwo. Na no ndĩkĩmwendete tondũ nĩ athikaga. Na wathaka nake ũngĩmũka wrong side no akũgũthe ngundi ya magego. No muonage ũgũkũ. Bwana asifiwe sana. Arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ nĩ tondũ waku. Atũmĩtwo oke akũrute magego-inĩ ma mũrũthi. Atũmĩtwo oke akuohore mĩnyororo yothe ya ndaimono. Na ndũrĩ wona kĩndũ gĩcama na kĩmũrĩo ta mũraika wa Ngai agĩtũmwo nĩ tondũ waku we. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Harĩa wakĩte no gakoma thũ ikũrigicĩirie ciecirĩtie nĩ hĩndĩ ya gũtua mĩrango, araika Ngai nao magoka magaka hĩrĩrĩ na magakabĩra. Cover up. Nĩ mwonaga ũrĩa thigari ciĩkaga parade? Bwana asifiwe sana. Makerwo nĩ hĩndĩ ya gũkaba. Bwana asifiwe sana. No we ndũrame tondũ ngwatanĩro ĩrĩa wĩnayo na Ngai, hinya ũrĩa wĩnaguo wa Ngai, araika Ngai nĩ matũmwo magoka magagũikarĩra hĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nĩ tũratwarana kamũkomire tũthiĩ na mbere. Haleluya. Na to mũtirũĩ nĩ mũkũrigĩtwo gĩũkĩra imoinie mũtwe.
Mwathani agocwo, njĩtagwo Bishop Karo na ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa Mtalia, na nĩ ndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho rĩa graduation kũrĩa mwena wa Theophilus Church Mtalia nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2 na nĩ ngakena ndakuona. Karibu sana. Mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai
Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru. Mutigeci ati ngumurekereria uguo muthi mutarutite sadaka. Ndingĩtĩke. Arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ. Na Ngai nĩekũmũmenyerera ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai nĩekũmũriĩra o harĩa mũndũ arĩ. Bata no gwĩte. Bata nĩ gwĩka atĩa? Na kũrongoria Jehova. Ndũkagĩe na guoya wa ũndũ. Ndũkagĩe na ruo rwa ũndũ. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai egwathana ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka ũru, ũndũ ũcio ndũgũkũnyitũkia. Mũraika wa Ngai agakorwo mwena ũyũ, mũraika wa Ngai agakorwo mwena ũyũ, ũcio ũngĩ agakorwo mbere, na ũcio ũngĩ agakorwo thutha. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩekũgitĩra andũ arĩa marĩ ake. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Ngai arogũthara ũgwati-inĩ o wothe. Ngai arogũthara mĩtino-inĩ yothe. Ngai arogũthara na gũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kamũraini gaka na gakoiga atĩrĩrĩ, ĩcamai muone atĩ Jehova nĩ mwega. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ we. Bwana asifiwe sana. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukai muone akĩringa ciama. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukai muone tondũ nĩ mwega. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Arĩa othe athiaga tũthiaga tũkiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kana rĩrĩa tũkũhunjia tũhunjagia tũkiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kana rĩrĩa tũrahoya tũhoyaga tũkiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Na rĩrĩa twambarario tũthiaga tũkiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩonia cionje. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩhũnia andũ aingĩ. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kana kũrĩa tũthiaga tũkiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kana kũrĩa tũikaraga tũkiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kana kũrĩa tũhunjagia tũkiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩringa ciama. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Thũrima no kamathiaga makiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Atumia no kamarugaga makiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kanitha no
nokaga ukoiga Ukai muone Jesu ni mwega. Andũ othe manoka marugaga makiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiringa ciama Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akihonia cionje Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiohora andũ ake Ukai muone Jesu ni mwega. Kana cianje cionokio ciathire cikiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Ona Lazaro arũyũkio athire akiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. itumumu cionio ciathire cikiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiringa ciama Ukai muone Jesu ni mwega. Kana ciana ciarathimwo ciathire cikiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Kana airĩtu mariũkio mathire makiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. itumumu cionio ciathire cikiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiringa ciama Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu nĩ aturagia Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu nĩ ahonagia Ukai muone Jesu ni mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonoka gĩathire gĩkiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Na kĩrĩndĩ kĩahũnio gĩathire gĩkiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Batimaya onio athire akiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonokio gĩthiaga gĩkiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Na andũ othe mohoro megũthiĩ makiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Ona ithuĩ tuohoro tũgũthiĩ tũkiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Ona ithuĩ twahonio tũgũthiĩ tũkiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonio kĩarũgĩire Mwathani Ukai muone Jesu ni mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonio kĩagocire Mwathani Ukai muone Jesu ni mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonio kĩarũgĩire Mwathani Ukai muone Jesu ni mwega. Andũ othe mahũnio marũgĩire Mwathani Ukai muone Jesu ni mwega. Andũ othe mohoro marũgĩire Mwathani Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiringa ciama Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega Ukai muone Jesu ni mwega. Na kĩrĩndĩ kĩahonio gĩathire gĩkiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Na athuri mahũnio mathire makiugaga Ukai muone Jesu ni mwega. Na thakaya ũrũmio athire akiugaga Ukai muone Jesu ni
Ukani muone Yesu ni mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone Yesu ni mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Mwambala liithuothe nĩ tondũ nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Kana tũmũgoca ithuothe nĩ tondũ nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Kana tũmũrũgĩra ithuothe nĩ tondũ nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Kana tũrũge na hinya nĩ tondũ nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Kana tũmugĩre ngemi nĩ tondũ nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Tũmugĩre ngemi nĩ tondũ nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Kĩrĩndĩ kĩono kĩo gathire gĩkiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Kana kĩrĩndĩ kĩohorwo gĩathire gĩkiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Andũ othe mohoro mathire makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Tũmũinĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Atũgĩrĩrie twĩ ithuothe tondũ tũrĩ ore. Ukai muone Yesu ni mwega. Batimaya onio athire akiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Na Zakayo onokio athire akiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Andũ othe mariũkio mathire makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Andũ arĩa mahonirio mathire makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Tũkũinĩra Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Tũrũge na igũrũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Tũrũge na hinya tondũ nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Andũ arĩa mekuohorwo megũthiĩ makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Andũ arĩa megũteithio megũthiĩ makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Na athuri mohorwo megũthiĩ makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Na atumia mohorwo megũthiĩ makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Ona yuthi ohorwo ĩgũthiĩ ĩkiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Na ciana cia onokio cigũthiĩ cikiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone Jesũ nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone Jesũ nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Na athuri mohorwo megũthiĩ makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Ona ciana ciahonio cigũthiĩ cikiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Ona airĩtu mohonio megũthiĩ makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Na kĩrĩndĩ kĩahonio mũgũthiĩ mũkiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Na ithuothe tuohorwo tũgũthiĩ tũkiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone Jesũ nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone akĩringa ciama ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone akĩonia cionje ĩ. Ukai muone
akiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. andũ othe mahonio mathire makiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. anaga ciarwariũkio athire akiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. noka athire akiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. gĩrĩndĩ kĩarathimwo gĩgũthiĩ gĩkiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. na ithuothe twahonokio tũgũthiĩ tũkiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. na ithuothe tuohorwo tũgũthiĩ tũkiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. samai Jesũ tondũ nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. amũtiũke muone Jesũ nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. mũtiũke muone akĩohora ndonge Yukai muone Jesu ni mwega. mũtiũke muone akĩonia cionje Yukai muone Jesu ni mwega. tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. kĩrĩndĩ kĩonokio gĩthire gĩkiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. na kĩrĩndĩ kĩohorwo gĩthire gĩkiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. na athuri maũnio mathire makiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. na Lazarũ thire akiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. nokio athire akiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. Kaũkani muone Jesũ nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. Kaũkani muone akĩringa ciama Yukai muone Jesu ni mwega. Kaũkani muone akĩohora ndwake Yukai muone Jesu ni mwega. Kaũkani muone Ngai akĩohorana Yukai muone Jesu ni mwega. itumumu ciao nĩo cigũthiĩ cikiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. kana cionje ciao nĩo cigũthiĩ cikiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. ona arĩa mekũriũkio megũthiĩ makiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. na ithuothe twanĩrĩre tuge nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. tũmugĩre ngemi tondũ nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. na tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. kĩrĩndĩ kĩonokio gĩgũthiĩ gĩkiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. gatwaringĩrwo ciama tũgũthiĩ tũkiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. na ithuothe tuohorwo tũgũthiĩ tũkiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. na ithuothe twahonio tũgũthiĩ tũkiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. tũmũinĩre Jesũ tondũ nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. samai mwathani muone nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. endai mwathani muone nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. inĩrai Jesũ tondũ nĩ mwega Yukai muone Jesu ni mwega. na kĩrĩndĩ kĩoro gĩthire gĩkiugaga Yukai muone Jesu ni mwega. ũkani muone Jesũ nĩ mwega Yukai muone Jesu
kanitha Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone akigitĩra ndoke Ukai muone Yesu ni mwega. Nĩ twamwĩnyihĩria tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Nĩ twamwambararia tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Nĩ twamũtũgĩria tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Nĩ tũmũgocaga tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Na ithuothe twahonokio tũgũthiĩ tũkiugaga Ukai muone Yesu ni mwega. Na ithuothe tuohorwo tũgũthiĩ tũkiugaga Ukai muone Yesu ni mwega. Na ithuothe twarathimwo tũgũthiĩ tũkiugaga Ukai muone Yesu ni mwega. Na wona twarathimwo tũgũthiĩ tũkiugaga Ukai muone Yesu ni mwega. Nĩ tũmwambararia tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Na nĩ tũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Na nĩ tũmwĩnyihĩria tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Nĩ tũmwenda ithuothe tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Na nĩ tũmũtũgĩria tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Na tũmũgoca ithuothe tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone Yesu nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone Yesu nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Kakĩrĩndĩ mũthiũke muone nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Gathuri mũthiũke muone nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Atumia mũtiume muone nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Kana yuthi mũtiũke muone nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Ithuothe tũmũcame tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Kakĩrĩndĩ mũtiuge Jesũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Kakĩrĩndĩ mũtiuge Jesũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Andũ othe mũtiuge Jesũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Kũrĩa guothe athiaga ekaga wega Ukai muone Yesu ni mwega. Na kũrĩa guothe aceraga onagia arĩa arũaru Ukai muone Yesu ni mwega. Tũmwambararie tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Tũgace Mwathani tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Tũcame Mwathani tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Tũkenere Ngai tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Tũgace Mwathani tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Tũmũinamĩrĩre tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Tũhoe Mwathani tondũ nĩ mwega Ukai muone Yesu ni mwega. Hallelujah. O harĩa ũrĩ tumũra kanua gaku uge Jesũ nĩ mwega. Wahota gũturia maru maku ũturie wĩre Jesũ nĩ mwega. Kei twĩnyihĩrie mũthamaki ũyũ warekereria kiugo, twĩnyihĩrie Ngai ũyũ warekereria ũhotani wake.
Ngai warekereria ũhotani wake na cama wake thĩinĩ wa kĩgongona, rekei tũmwĩnyihĩrie o harĩa mũndũ arĩ. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku wambararia Ngai ũyũ, ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ atũmenyithia ũrĩa egũtwĩkĩra ũmũthĩ. Wĩnyihĩrie Ngai ũyũ ũtacenjagia. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku ũhoe, wĩre Ngai nĩ thengio. Ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie ũgwete ũturĩtie maru, ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie ũgwete nĩ tondũ Ngai nĩ egũgwĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai ũyũ. Mawĩko maku nĩ manene Ngai, tha ciaku nĩ nyingĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku, confirm kiugo gĩkĩ Ngai. Ririkana athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maririkane nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thank you Lord. Thank you, Lord. Hoera kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, ũgĩtĩrie ũgitĩri na ũgĩtĩrie ũhotani wa Ngai. Ririkana arĩithia arĩa Ngai atũhete, ririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai iria Ngai atũhete, maririkane na wĩra Ngai amahotanĩre. Thank you Lord. Gitĩrithia kĩgongona gĩkĩ kuma kũrĩ ũru wothe, gitĩrithia wĩra ũyũ wa Ngai ndũkae kũnohwo nĩ Saitani. Thaithai Ngai, hoyai Ngai na mana roho mũrĩ ngwatanĩro ĩmwe, mũrĩ o kiugo-inĩ o kĩmwe, nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane. Thank you Lord. Thank you, Lord.
wengai nema wengai gayu taotago nema wengai nema wengai nema wengai gayu tahotago nema wengai nema wengai nema wengai gayu tahotago Jehovah Jireh, wewe Jehovah Jireh, wewe Jehovah Jireh, gayu tahotago nema wengai nema wengai nema wengai gayu tahotago netwa gutugeria netwa gutugeria netwa gutugeria gayu tahotago netwa koina melela netwa koina melela netwa koina melela gayu tahotago nevenje Jehovah nevenje Jehovah nevenje Jehovah gayu tahotago netwa kwambalaria netwa kwambalaria netwa kwambalaria gayu tahotago nema wengai nema wengai nema wengai gayu tahotago nevenje Jehovah Rafa nevenje Jehovah Rafa nevenje Jehovah Rafa gayu tahotago netwa gutugeria netwa gutugeria netwa gutugeria gayu tahotago nema wengai nema wengai nema wengai gayu tahotago newe uteithio witu newe uteithio witu newe uteithio witu gayu
honokio witũ nĩwe honokio witũ nĩwe honokio witũ Ngai ũtahota nĩwe ũhonio witũ nĩwe ũhonio witũ nĩwe ũhonio witũ Ngai ũtahota nĩwe Ngai mũnene nĩwe Ngai mũnene nĩwe Ngai mũnene Ngai ũtahota nĩwe ũhonanagia nĩwe ũhonanagia nĩwe ũhonanagia Ngai ũtahota nĩndagũtũgĩria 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 Ngai ũtahota Thank you. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ twakũgoca mũno we mũtheru wa theru we mwene hinya wothe niwe twarongoria we Jehova twamũkĩrie ũtũteithũre harĩ maũndũ mothe marĩa matũiguithĩtie guoya tuohore kũrĩ maũndũ maya we nĩwe ũteithio witũ Ngai nĩkĩo tũrakũgoca ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na tũgakũnenehia Ngai nĩtũthĩnĩkĩte nawe nĩ ũtũiguĩte tũhonokie kũrĩ mĩnyamaro-inĩ itũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru mwene riri wĩ mũtheru mwene hinya wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya twanĩrĩra twoiga nĩ watũteithũra harĩ maũndũ mothe marĩa matũiguithĩtie ũũru tondũ nĩwe Ngai nĩ watũteithũra harĩ maũndũ mothe nĩ watũteithũra harĩ mĩrimũ nĩ watũteithũra harĩ maũndũ marĩa matũiguithĩtie guoya ũguo nĩ tũgũkwambararia mũno na tuge nĩ ũrĩ hinya Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha maũndũ maitũ marĩa manyitĩtwo mĩgwate marĩa maratũiguithia guoya nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamarekia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũteithũra kũrĩ mo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twambararia moko maitũ na igũrũ aria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya mathuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ ngĩtĩkia nĩ watũteithũra kũrĩ maũndũ mothe moru nĩ tũgũcamĩte na tũkona ũrĩa ũtariĩ nĩ thengio nĩ gũtũthara ũgwati-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũthara gĩkuũ-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũma araika moke matũrangĩre hĩrĩrĩ-inĩ kũrĩa guothe tũrĩ araika aku nĩ matũrangĩire kũrĩa guothe tũrĩ araika aku nĩ matũmenyereire twoiga nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra nĩ thengio nĩ gũtũririkana ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ndohora maũndũ mothe mao marĩa mohetwo njĩra ciao nĩ ndacitheria ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ciao ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia ao ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri ao we ohonanagia we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo nĩ twakwambararia na twagũtũgĩria tondũ twarongoririe Jehova
we nĩ ũtwamũkĩrĩte, twarongoria Ngai nĩ ũtwamũkagĩria, twakurongoria hinya mwerũ nĩ ũtwamũkagĩria, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Mathaithana maitũ maigue Ngai, mahoya maitũ maigue Mwathani, tuohore kũrĩ andũ arĩa matũguoyohagia, andũ arĩa matũiguithĩtie guoya nĩ twetigithũkania nao, andũ arĩa matuohagĩria njĩra-inĩ nĩ twetigithũkanĩtie nao, andũ arĩa matũguoyohagia nĩ twetigithũkanĩtie nao. Nĩ thengio nĩ gũtũteithũra harĩ andũ aya, nĩ thengio nĩ gũtũteithũra harĩ maũndũ maya, nĩ thengio Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, nĩ gũkwenda tũkwendete mũno, nĩ tũgũkũrongoria Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũrũmĩrĩra arĩa moigaga gũtirĩ Jesũ. Ithuĩ tũĩ wĩ kuo, na ithuĩ tũĩ kwĩ Ngai ũhotanaga mũthenya na ũtukũ. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩguo Ngai. Mathaithana makwa Baba oroke maigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũkĩruta mũrũrĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ, ũkĩruta mũrũrĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ, wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Mathaithana makwa Baba oroke maigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũkĩruta mũrũrĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ, ũkĩruta mũrũrĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ, wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Thank you Lord. Igua mathaithana maitũ Jehova, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Amen. Ndũkiuge amen, semeni amen. Ugai nĩ Ngai watũteithũra kũrĩ arĩa matũguoyohagia, ũyũ nĩ Ngai watuohora ruo-inĩ rũrĩa tũragerera thĩinĩ wa ruo, tondũ andũ arĩa etigĩri Jehova, Jehova nĩ amakagĩrĩra iraro. Tũrĩakĩrĩre o hau ũrĩ wĩ mwakĩrĩre, gwaku mũciĩ wĩ mwakĩrĩre, biacara-inĩ ciaku wĩ mwakĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Na mũraika wa Ngai aroima igũrũ nĩ ũndũ wa haleluya. Tũtigĩikare thĩ tũkinyie hau, mũtiranoga, mũtirĩ enogu, na nĩkĩ ndĩrona ta mũrandora na maitho manogu, ngwĩciria nĩ gũkĩrikĩra. Ngai amũrathime.
twira-ini ya kanana. Haleluya. Twira-ini ya kaigana niho turi ithuothe nĩ thaburi cigana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ĩcamai muone atĩ Jehova nĩ mwega, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ we. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 9, ĩtigagĩrei Jehova inyuĩ andũ ake atheru. Ugai amen. Ugai na hinya. Mwĩtigagĩrei Jehova inyuĩ andũ ake. Nĩ aigana matuĩte matua ma gwĩtigĩra Jehova? Ũhũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge, niĩ nĩ nduĩte matua ma gwĩtigĩra Jehova. Niĩ nĩ nduĩte matua ma gwĩtigĩra Jehova. Nĩ ngũmũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga thima arĩa amwĩtigĩri matirĩ kĩndũ magaga. Amen. Ugai amen. Ũguo we nĩwe wĩtũũragia na thĩna nĩ kwaga gwĩtigĩra Jehova. Ũngĩingĩrana na ũici, Ngai aregete ũici, nĩ ũrĩthĩnĩka tondũ ndwĩtigĩrĩte Jehova. Ũngĩingĩrana na waganu, Ngai aregete waganu, no ũrĩthĩnĩka tondũ Ngai nĩ athũire waga. No wetigĩra Jehova ũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, ndũrĩ kĩndũ ũrĩagaga. Haleluya. We wĩ mwana wa mũthama. Mwathani arogocwo. Laini ya 10 na haha nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ tũĩ mũno. Mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ thĩnanga. Ndĩrenda tũthome hamwe. Mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ thĩnangaga. Mĩrũthi mĩthĩ nĩ mũrarũga. Mĩrũthi mĩthĩ o nĩ ũguo, tũigai na hinya. Mĩrũthi mĩthĩ igeka atĩa? Tũcokere rĩngĩ. Mĩrũthi mĩthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega mangĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marongoragia Jehova mwamũkĩre tũkuo twega, tũnyũmba twega, ploti njega, tũkari twega. Bwana asifiwe sana. Tara ũcio mũriganĩtie umana ndũgathiĩ kũgũra Probox, ũgũre ngari njega ĩteragia guo nĩ borithi na gũkũ bara. Githĩ tũtierwo nĩ indo ciothe njega? Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrute revo-inĩ ya fit amwambambatĩrie. Amen. Bwana asifiwe sana. Mĩrũthi mĩthĩ kaba yage gĩa kũrĩa, Ngai arorie kĩrathimo kũrĩ we. Nyamũ cia gĩthaka kaba ciage maĩ ma kũnyua, Ngai oke akũnyotore we. Tondũ we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, we nĩwe ũririkanĩtwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nyamũ cia gĩthaka ititĩirwo thakame, no we wĩ mũitĩre thakame. Ũguo we wĩ mũgũre thogora wa goro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kaba thĩna kanga gĩe kĩega gĩa kũrĩa, no we ona hĩndĩ ya ng'aragu mũraika wa Ngai agatũmwo. Githĩ rwĩmbo rũtitũrire ariumaga igũrũ agoka kũmĩrĩ? Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ thĩnangaga ĩgakĩhũta, no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga. Ngai ndeithia gũkũrongoria nĩgetha indo iria ciothe ndenda thĩinĩ wa thĩ ngaciona. Na niĩ ndetie ũtonga mũnene nĩgetha hote kũhunjia Ngai. Mwathani arogocwo. Ũtonga wa matu-inĩ. Na ũtonga wa matu-inĩ nĩ kiugo kĩna bĩba ya Ngai, nĩ kiugo kĩna ũtorania wa Ngai, nĩ kiugo kĩretĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Na gĩgakũra andũ mehia-inĩ, Ngai agakena. Ũngĩaga gũkũra andũ waganu-inĩ, ndũrĩ kĩrathimo ũngĩona wĩ mũrĩithi. Nĩkĩo igua tũkĩũria atĩrĩrĩ thutha wa kũhunjia, nĩ harĩ mũndũ kwenda kũhonoka? Haga mũndũ ndiũĩ kana nĩ nyandĩkagĩrwo, no nyuma we. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nyone indo iria njega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrongoria Jehova. Mwathani arogocwo. Kĩthomera-inĩ 11
nigetha ndikie ndigatuike mukiria ndundu munegeni. Maandiko maroiga atiriri, tutiragithoma na inyue, ukai ningumuruta mugie na gwitigira. Nĩaigana marutikite uhoro wa gwitigira Ngai kigongona-inĩ gĩkĩ? Ambararia moko wega, angĩkorwo nĩ ũrutĩkĩte gwĩtigĩra Ngai, ambararia kwanja moko merĩ, igĩra Biblia haha. Kenderere moko maigana. Mwathani Ngai ici irathimo nĩ nyingĩ. Ũguo niĩ nĩ mbatie kũrathi? Mũtikiuge rathimwo. Nĩkĩ hau mũtaroiga nĩ mbatie kũrathimwo? To niĩ nĩ ndutanĩte ũhoro wa andũ gwĩtigĩra kĩ? Ngaruta andũ ũhoro wa kũmenyanga? Mwathani arogocwo. Ũguo ndarĩhwo ndũkae kũnege? Bwana asifiwe sana. Nende ihũrio nani. Haha Ngai ona horeke hakorwo he hakwa. Ũndathime. Tondũ niĩ nĩ ndutĩte andũ aya gũgwĩtige. Na kĩrĩa wanjĩrĩte hande nĩ handĩte. Ũrĩa wanjĩrĩte njĩke nĩ njĩkĩte. Na nĩ thikagĩrĩria wega. Na Ngai ũcio nĩ Ngai. Tarĩu njarahũrirwo rĩrĩ nderwo arĩa teng'era. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndathĩ. Bwana asifiwe sana. Kuri mundu ukurakara uyu nake agiukire na githomo ni kiaithi ndumenyanagia wanegena ni kumenyania utamenyana na watigana mundu utamenyanagia tondu ithuĩ ni tumenyanagia to turi thiini waro aria maciaritwo na ũhoro Aothe mamatire guoya nyathiku matinainaga meragwo nĩ kĩoto umĩrĩria inde yaku Jesu munene wa iyoto mũtongoria mũrutani woro kinyai hau nĩndaigua nĩ mũĩ. Haya, Bwana asifiwe sana. Ariũ akwa ugai mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga ugai ameni ugai nĩ tũkũigua dadi na ũnjĩte dadi ya Kĩnyũrũri tũkũigua dad. Bwana nĩguo Mwai anjĩtaga dad. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Dadi ya ti Kĩnyũrũri ndikwenda kuga Kĩnyũrũri ngwendaga kuga ya Gĩcacĩ. Nĩ Gĩcacĩ ngwethaga dadi ya Gĩcacĩ nĩ tũkũigua dad. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gũke ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga nĩngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Uga nĩ tũkũigua mũthee. Mũkanjĩta mũthee kaya yatarĩ ndĩ nao kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Haleluya. Ukai ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga nĩngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Na wagĩa na gwĩtigĩra Jehova nĩ ũgũtũũra ũkenetio nĩ Ngai. Nĩ ũgũtũũra ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩ ũgũtũũra thayũ-inĩ wa Ngai. Na nĩ ũkuohorwo. Na ũgĩage na gĩkeno hĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩage na gĩkeno kĩ? Mwathani arogocwo. Rekei tũgĩthome hamwe raini ya 11. Ukai nĩngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo ndamũruta mwetigĩra Jehova nĩ ngũrathimwo rĩ, Ngai ndũkĩndathime. Angĩkorwo nĩ honekete andũ erĩ kana ũmwe ũgwĩtigĩra Jehova, Ngai ndathimĩra wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngũhe thiri ĩmwe ya wĩra wa Ngai. Ũngĩheo wĩra wa Ngai ũrute, kĩrĩa gĩtũmaga ũritũhe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wamenya nĩkĩ? Nĩ ũrĩ wamenya nĩkĩ? Nĩ ũrĩ wamenya nĩkĩ gĩtũmaga waheo wĩra wa Ngai ũkaritũha? Tondũ Ngai akũhe wĩra ũrute, ũbatiĩ nawe kũmwĩhokera aũrute. Wĩra ũyũ ũhete Mwathani niwe ndehokera ũrute, tondũ niĩ ndingĩho. Na nĩkĩo Musa oririe Ngai, tũgũthiĩ nao. Nĩaheo wĩra, nĩatũmwo, no Ngai akĩmwĩra nĩngũthiĩ hamwe nawe. Ũguo nawe waheo tungata ũwĩhokere Ngai. Ngai nĩegũkũhũthĩria. Waheo kĩheo gĩa tungata kĩhokere Ngai. Waheo kĩheo kĩa ũhunjia
kiho kiu kiohunjia kihokere Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ukai ariũ akwa muthikĩrĩrie ũrĩa nguga. Nĩngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Ndamũthaitha okorwo nĩ mũkwenda ndĩhũ mũgĩe na gwĩtigĩra. Okorwo nĩ mũkwenda tũhanda igongona nyingĩ mũgĩe na gwĩtigĩra. Tondũ angĩkorwo moko maya nĩmo Ngai athĩrĩirie na arathimĩte kũhanda igongona, mũngĩaga gwĩtigĩra Jehova ndingĩrathimirwo gũcihanda hĩndĩ ĩngĩ. Daudi agire gwĩtigĩra Jehova, waki wa kĩgongona ũgĩthengio moko-inĩ make, ũkĩerekerio moko-inĩ ma mũriũ. No nake akĩmenya mĩtĩ ya gwaka kanitha, thahabu cia kũiga kanitha nĩ ngũcicokanĩrĩria ngacigaĩra mũriũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia tũthikĩrĩrie uge wa Ngai kuma kanua-inĩ ka nabii, ka arutani, ka hunjia, na twathĩkĩra uge ũyũ wĩra wa Ngai ũgatuĩka wa kũhũtha. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tuthiĩ mũgendi wa 12. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo akenda gũkĩingĩhia matukũ eyonagĩre maũndũ mega? Atĩrĩ, kiragĩrĩrie kĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru. Giragia mĩromo yaku ndĩkanakĩarie ũrongo. Uganie ndiĩhenanagia. Bwana asifiwe sana. Ningana marakombete nyenira Friday makiwa nĩ makarĩha ira na matinarĩha. Hau ha mama boga. Nĩkĩ ũrakombete na ndũcoketie? Na wona mũndũ ũcio kainamĩrĩra. Macio nĩ maheni mamwe. Bwana asifiwe sana. Maheni mangĩ. Ũrongo ũngĩ ũtekwendeka. Woiga wĩ mũhonoku ikarata mũhono. Ikarata kĩ? Ikarata kĩ? Ikarata mũhonoki. Mwathani arogocwo. Kĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru, giragia mĩromo yaku ndĩkanakĩarie ũrongo. Wĩthemagie ũũru-inĩ, wĩkage o wega, caragia thayũ o nginya kũũthinga. Caragia thayũ o nginya kũũthinga. Tera ũcio mũriganĩtie, niĩ nĩ ndĩcaragia thayũ na nĩ ndĩũthingataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩngwenda thayũ ngoro. Nĩ ndĩ wa tene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ngwĩragwo na rwari gũka ng'ungua na ũgatua nĩ ũ? Tondũ ithuĩ tũtiĩ kũhotwo nĩ? Nĩngwenda thayũ ngoro-inĩ yakwa. Ona tirwĩmbo rwĩna thĩna, nĩ ng'aragu. Ũkĩrai tũhoe na ũnyite sadaka yaku ũguo. Bwana asifiwe sana. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũrutĩre Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwahũta na ũhoro ũrĩa nyuma naguo Ngai witũ aukinyie hau, na rũciũ ndũkanage gũtherũka thĩinĩ wakwa, nawe ndũkanage matũ ma kwaga gũthikĩrĩria, ũgĩage na matũ ma kũigua na gũthikĩrĩria hĩndĩ ciothe na gũkindĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Ũnyite sadaka yaku ũguo, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na arĩa marahũthĩra namba cia thimũ tũkũhũthĩra 0721 237 982. Ĩyo nĩ ya our mom Reverend Rachel, kana 0722 470 544, kana 0720 44 34 64. Na arĩa mahũthagĩra paybill number Ngai amũrathime, na nĩ tũkenaga nĩ arĩa mahũthagĩra paybill number tondũ hũthagĩra account ya kanitha indirect. Ũguo arĩa mahũthagĩra paybill number 400-1981, God bless you. Ona andũ a gũkũ kanitha no kũrĩ mahũthagĩra 44 kũrĩ mahũthagĩra, Kawango arĩa kũrĩa kũngĩ kũrĩ mahũthagĩra paybill number, na nĩ mũrutaga wĩra mwega. 400-1981.
no kuri andu me guku bururi ni mahuthagira account number ya kanitha direct mari mabũrũri ma nanja Ngai amũrathime na indo ici mũrutaga rekei cigateithia Ngai ikagocithia Ngai mwathani arogocwo ndimwĩraga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha ithuĩ tũtiĩkaga harambe na ndirĩ harambe ngeka mwathani arogocwo rĩu tũrorete gũcoka itũũra ritũ rĩa Kawangware tũrorete gwaka kanitha Gathanji na ndiretĩkia kũndũ kũu guothe Ngai ndegũtũhe mĩgũnda ĩna thirĩ na ti harambe nĩ guoko kwa Ngai ũguo wehokerwo wĩra nĩ Ngai mwĩhokere nĩ akũneaga indo cia kũruta kĩ na andũ nĩ wĩtĩkio magaga mwathani arogocwo kana tũrĩ tweka harambe gũkũ tũtigwĩka na tũtigeka Ngai nĩ ekũrekereria indo cia kũruta wĩra wake mwathani arogocwo nĩkĩ hau mũtaroiga kana mũrenda twĩke rĩmwe reke ndĩmũhe rũgano rwa ahunjia kwa mangararagia mauka makanja ndandi kũrĩa nĩ kũmire mũno nĩ ngwenda gwĩka harambe magĩthiĩ magĩka makiona mbeca nyingĩ mũno 3,000 na nĩmetĩte nginya ageni a gĩtĩo ndandi magũkũ kuo matuona 3,000 aboikie 300 tucoke twarĩrĩrie ũndũ ũcio ũngĩ nginya ona sadaka ekaga Bwana asifiwe sana tondũ kĩhumo gĩa kĩgongona ti hara kĩhumo gĩa kĩgongona nĩ kwĩhoka Ngai na kwĩrekereria Ngai mwathani arogocwo ngarĩa na nganyua na ngarora family yakwa wega na ngarĩha aruti a wĩra na kanitha wa Ngai ũgathiĩ na mbere noguo nĩguo ndatũraga ndĩriragĩria atĩ rĩrĩa Ngai ũkanjĩhokera kĩgongona nĩ ngakĩrora ta ũrĩa wathanĩte na kiugo gĩaku gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkagaya ũrĩa kĩagĩrĩire mũhothi ũkagaya ũrĩa wagĩrĩire atumia ndigwa makarĩra hau ciana cia ndigwa ikarĩra hau na niĩ ũkandathima ũkandigĩria kanyamu karĩa kanjagĩrĩ noguo nĩguo kiugo kiugaga na mũngĩruta taithi ũrĩa yagĩrĩire watũngĩka maũndũ manene mũno Bwana asifiwe sana tena nĩ tũreciria kanitha ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũcorwo wothe hau ũkinyĩte nĩ parking hapo huko ni parking na mũndũ orote parking yake haha nĩho ndĩigaga ngari ya kanitha gũkorwo igũrũ na mwĩtĩkio ũguo noguo Ngai egwĩka mwathani arogocwo to twĩtĩkagia Ngai mũnene na mwaga gwĩtĩkia ngamwĩtĩke tondũ nĩ ndĩmwĩraga ona tinyuĩte nĩkĩ nĩ niĩ inyuĩ nĩ kĩoneki mumaga thu no kĩnyitĩrĩre wega mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya mwathani na indo iria manyitĩte na guoko kwao kuorio indo ici cingĩhagie nĩgetha ikagocithia rĩtwa rĩaku na ikaruta wĩra waku ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru ndirĩ ndona ũtũtiganĩirie ndirĩ ndona ũnogetio nĩ ithuĩ watwĩra mĩrũthi mĩthĩ nĩ thĩnangaga ĩgakĩhũta no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga ndarũgama na kiugo gĩkĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngwenda ũnjaramĩrie igongona ici na ũhe hinya hote gwaka igongona iria ciothe wathanĩte na ũhe aruti wĩra ũhe ndungata na ngombo cia wĩra waku mategũthũkia na mategũthinĩkania wĩra ũyũ mategũka na roho wa rĩtwa kana igweta mategũka na roho wa mũkoroko wa mbeca mategũka na roho wa waganu wĩgocithie na wĩra ũyũ Ngai o toguo mĩrũthi mĩthĩ ĩthĩnangaga na ĩkahũta ũkarekereria ng'aragu kũrĩ mĩrũthi mĩthĩ ona ĩrĩ na hinya wa gũtawara thĩinĩ wa gĩthaka atĩ no arĩa marongoragia Ngai arĩa marongoragia Jehova gũtirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga ndirĩ kĩndũ ngwagĩra kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkwaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkwaga wĩra-inĩ waku niĩ nĩ ndĩtigithũkanĩtie na roho wa harambe nĩ ndĩtigithũkanĩtie na roho wa kũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame ngĩthiĩ kũhang'a ngĩmetaga ũtukũ tĩmoke manyitĩrĩre wĩra wa Ngai ndũremetwo nĩ kũnyitĩrĩra ndũremetwo nĩ kũruta wĩra ũyũ ndũremetwo nĩ kwĩgocithia ndambararia moko makwa ndoiga we ndũremetwo Ngai we ndũremetwo ndikoinamĩrĩra arĩa marĩ igweta ndikoinamĩrĩra arĩa marĩ ngumo ona itonga ciothe ndigũcinamĩrĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra we mwene mĩrũthi mĩthĩ we ũrareka tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua we nĩwe ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩkwaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ
moko maya mandu aya manyitite maruta mao leke marute nigetha magutĩithie no arĩa matarutaga nĩ tondũ wa kũrigwo maheo menyo arĩa matarutaga nĩ tondũ wa kwĩrwo matikarute na makaigua mahe ũũgĩ arĩa matarutaga nĩ tondũ wa kwaga Jehova marathime na arĩa matarutaga nĩ tondũ wa ngoro nditũ mororowie ngoro kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩaku wĩgocithie nakĩo ndanengera na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ mwena-inĩ wa TV othe ndamaiga moko-inĩ maku na arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai makĩruta indo ciao marathime marĩithie no mamenyerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge na ithuothe tuge ugai na hinya na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana amen iyo nĩ njega mũtikĩrute indo cianyu nigetha njoke ndĩkĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka Bwana asifiwe sana. Mweri mũgwanja wa mũgwanja twĩna mahoya
ngwiciria nĩ mũraririkana, na no nyende andũ a makanitha maitũ mothe makinye tene, arata aitũ onao makinye tene, na angĩkorwo wanakorwo ũgĩtĩra mahoya ma mweri, hĩndĩ ĩyo geria ũhoe rũtha ũgakinya tene. Mwathani arogocwo. Kwĩna ageni matũcereire matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa, mũndũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, tarũgama hau ũrĩ, o hau ũrĩ, o hau ũrĩ. Nĩwe maiguĩte marũgame hau ũrĩ meciragia matiroka haha mbere, ndũĩ rĩu matingĩikara thĩ. Gĩũkĩai haha ũguo mwarũgama, mũike kanitha ũguo, na mũtigetigĩre, guoya nĩ iherithia, kana tiguo? Ĩni. Mũtige kũinaina ũkaiywo haha. O mũndũ ũgweteretwo tu na ikare thĩ na kũrĩa gĩthomaga, na kana nĩ atuĩka mũcirika. Mwathani arogocwo. Kanitha Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Jacinta, nyumĩte Kiambu County, Uplands, thomaga kanitha wa Anglican. Amen. Karibu sana, na Ngai agwĩke wega. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Harrison Kamore, na nyumĩte Kariobangi South. Amen. God bless you. Kamaretwa njĩtagwo Mose, njumĩte Kariobangi South. Na ũcio nĩwe ndati. Wacha uoga. God bless you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hamarĩtwa njĩtagwo Veronica Baire, na nyumĩte Kariobangi South. Twathi APC no nĩ tũcoka gũka gũkũ. Amen. Amen. Wĩtagwo Baire wao, nĩ ũrĩ mũthuri? Mwathani, ĩno introduction nĩ tũgũkanja. Geithia andũ akwa. Uga ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Ĩni. Ona kenda kiuga ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Ĩni, mũtikoigage nĩ wa andũ akwa. Tigeithia andũ a nyũmba. Ngai amũrathime. Rũgama-inĩ tũkarĩrĩria ageni aitũ moko na tuge marathimwo nĩ Ngai. Rathimwo-i nĩ Ngai. Na maũndũ marĩa mothe mwĩriragĩria, Ngai witũ aromũrathimĩra mo. Na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church. Tũtungate Ngai, tũtũgĩrie Ngai, tũrongorie Ngai nĩgetha twĩrathimĩre. Na thutha wa ũguo no tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai amũrathime. Ageni aitũ nĩ tũmwendete. Amen. Pastor Lucy nĩwe harĩa ageni magĩtũnganaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na Kariobangi South, na Kariobangi North kana South ti haraihu, nĩnjũĩ nĩ mũrĩkinyaga tene na nĩ tũmwendete. Ĩcikai ti haraihu na ũkinyage tene. Bwana asifiwe sana, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Thank you. Ikarai thĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Githĩ tũtithiĩte wega? Ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre ndĩrenda gũkũrathima niĩ. Njĩtĩkĩria ngũrathime tondũ njĩtagwo mũrata wa Ngai, na ndĩrenda gũkũrathima. Jehova arokũrathima. Mwĩre rĩngĩ mũrata wa Ngai. Ngai nĩ akwendete. Jehova arokũrathima.
mwire murata wa Ngai ndirakurathima itari na itheru na itari no hinga ngoro na itari na ithako ndirakurathima itetigeirie Jehova arokurathima rĩngĩ ambararĩria ikĩgongona moko mwarie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haya, amen, amen. Amen. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na andũ arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte a kĩgongona gĩkĩ arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na mana roho, rekei twambararie moko maitũ na igũrũ hamwe na arĩa marĩ Theophilus TV twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Tuge andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ Theophilus TV-inĩ, Jehova aromũrathima rĩngĩ, Jehova aromũrathima merei nĩ tũmwendete, tũriai Ngai, mwĩrĩgĩrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mere nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo, hatirĩ ũndũ ũngĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ũcio ũngĩ tũgeka Sunday na mũigano nĩ wega wa Ngai. Ithe witũ ũrĩ igũrũ,